Yes, geitheka muno mwero witũ okuria guothe uratwirorera uri na ngaiga ni thengio muno ni uguo kwirorera muthenya ungi mwega wa umuthi uria tugomanite haha nigetha tukorwo tukiarĩrĩria maundu matiganite me siasa megie economy na megie uria bũrũri witũ urakigariũra na wĩgie maundu maria mothe marathi na mbere gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya no na nja ya itonga cia Kenya na muthenya wa umuthi ngũririkania nyĩtagwo Karanja wa Gatwa ni handũ-inĩ ha Chumamoto TV na nĩ tuoka haha nigetha tukorwo tukiaranĩria o toguo ũrakĩona tukĩrĩ na andũ na DPP na mheshimiwa nigetha tukorwo tugĩteretanga maundu matiganite ngũikĩria DPP nigetha nake akĩmũgeithie nigetha na no gũtũnyitĩra ũgeni mheshimiwa. Yes ngatho cia mwanya eroreri aitũ othe nĩ twagĩcoka rĩngĩ tũgĩkorwo tũgĩteretanga maũndũ merĩ matatũ na jaji na kuga maũndũ maya tũtingĩrĩkia he mũndũ ũranjĩrie ndauga ũguo nĩ arakaraga mũno no nĩ twagĩcoka rĩngĩ na niĩ Chumamoto na tondũ ndionete tondũ ũtukũ wa ũmũthĩ tũkĩraire kũrĩa mitandaoni tũrarĩ kesi mashinani ona ta mũgũtanaingĩra kũu biũ he mũndũ ũranjĩrie nĩ arakenire mũno ni undu wa mathiko maria turari na turari ma madawa na muhunjia ngwiciria rĩa ondire video yaku muhunjia nĩ he andũ insistire mũno na aranjĩra njokerie muheci ngatho mũno anjĩra ndiona ikũbidi gĩtũma muheci nĩ atũthomithiririe harĩa ha muhunjia insist ũhoro wa kĩrĩa wa kũruta sadaka muheci kĩhunjio gĩaku nĩ gĩakinyire na mũndũ ũcio tagwo Kathiji na anjĩrire athikĩrĩria hau igona ikũmi ndangĩruta tondũ ndĩhunjia ũcio ndikĩrĩ na ũru nake na nĩnjũĩ nĩ fan witũ na nĩnjũĩ nĩ aroragĩra mũno na nĩnjũĩ onake no kwĩrorera video no tondũ onokorwo ndaratwĩroragĩra nĩnjũĩ nĩ arambia gũtwĩrora kuma ira na nĩ arakĩinsistia mũno ha gwĩtia mbeca na arokire gwĩtia mbeca cia gwaka kanitha rũthingo rwa kanitha mathiko-inĩ ma mwanake na ndarahitha raiga nĩ mbeca ndũ ũrakua rĩu ka ũcio na ndĩguo ndarandũmagĩra message Kathiji akĩnjĩra ucio muhunjia nĩ angenia mũno tondũ na Jesse nĩ njũgĩrĩ na mũnengere ona 10 tondũ nĩ mandũ marang'athirie na oho tũtikĩraire mweci no gũtũgeithia amba ũtũgeithie mheshimiwa amba ũtũgeithie no tũtikĩraire toro ni tũtikĩraire toro nĩ ngũkwĩra mheshimiwa wahota gũkorwo ndũĩ maũndũ macio karĩ gũkũmũkĩraire amba ũtũgeithie kwanza njuge geithie mũroreri actually wa show ĩno itũ ya baratha kũrĩa guothe aratwĩrorera thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya thĩinĩ wa nja ya bũrũri ũyũ witũ TV nĩ iria ciothe tũkoragwo nacio thĩinĩ wa show ĩno itũ nĩ TV nyingĩ nĩ tambũragwo harĩa tũkĩrĩkĩrĩria so o kũrĩa ũgũkorwo ũgĩtwĩrorera ũrĩ ndakũgeithia mũno ndĩnyihĩtie njuge ndirĩ na ũru kuma kwĩrĩgana Ngai nĩ andeithĩtie mũno hamwe na nyũmba yakwa tũgagĩkorwo twĩna thayũ no kũgeria gũkĩaka bũrũri na ndĩkiuge nĩ tondũ wa mũndũ hihi rĩngĩ ũragĩtwĩrorera show ĩno mũthenya wa mbere nĩ wega njuge njĩtagwo Kijana Msafi kana Isaac Mũngai na ngoragwo ndĩ chairman wa Nugema ngoragwo ngĩtetera Mũgĩkũyũ Mũembu Mũmĩrũ na Mũikamba thĩinĩ wa association ĩtagwo Gema na no tũgĩtagĩra bũrũri wĩ wothe no basically ndongoragia ndĩburi-inĩ rĩa Gema ndikiuge maũndũ nĩ maingĩ makĩrĩ kuo marĩa magĩthiĩte na mbere ituanda no nyingĩ bũrũri-inĩ no nĩ njũĩ tondũ nĩ twagĩũka na nĩ twarĩire kĩrĩko na mwĩroreri witũ atĩ nĩ tũrĩũkaga nĩguo tũkohĩgania maũndũ marĩa tũhĩtũkĩire thikũ icio tũtigũkĩmaria nake mwĩroreri ndegũkorwo harĩa thĩinĩ wa comment section agĩtwarĩria agĩtwenengage na nĩ tũkenaga rĩrĩa maroria ciũria na nĩguo tũgacoka tũgacicokia na kwanza njambe ndute apology citũ nĩ twamerĩte nĩ tũgũkorwo na show muthenya wa ira ndio matekaga serious tondũ andũ nĩ maroragia nĩ harĩa Sunday twaigire ndũcio tũgakorwo na show by then matekaga serious mũno ona ndĩcirie mũndũ ndĩekuga tondũ ndaigire tũrĩkĩtie kwaria rĩu hena andũ mahũri makĩnja ithe mũtiratwĩte mwarehe show kadingĩ kũrathiria ona ndĩ na inbox ithatũ maroria show tũratwarire njerikire mũthĩ nĩ twagĩũka na twakiuga nĩ pole nĩ hau na mũndũ ũkĩgereta kathĩ nĩo manjĩrĩte mwatwĩte mũrarehe show na mũtinarehe tondũ ena andũ matakona nĩ mendete mũno kũigua tũkĩaria tondũ tũmathomithagia maũndũ marĩa mathi na mbere gũkũ na noigua nĩ manyitaga kaũndũ gothe step by step tarĩu ona rĩngĩ maũndũ mamwe twaragia ũkona nĩ ta ndahũthia o nĩ makorwo makĩmatĩkaga serious tarĩu macio wamathomithirio macio ma ahunjia gwĩtagia mbeca mathiko-inĩ magacoka magathiĩ nacio ũcio nĩ ũndũ wa ũteithĩtie andũ aingĩ mũno nĩ tuonete mwanafunzi ũmwe witũ ti ũmwe nĩ aingĩ rĩu practical nĩ tuonete ũmwe na he kathe gĩtagwo Jose I think ya kũrĩa Mwiki akoragwo wa taxi nĩ acokire kũhũra nĩ ũndũ wa show ĩyo na akĩnjĩra macio nĩ maũndũ onete na akĩnjĩra nĩ twekire gamwe nĩ kũmarĩria tondũ andũ arĩa othe matoĩ nĩ mahingũkire maitho handũ hanene mũno
na gä kä må ithuä tå tikoragwo na å ndå å ngä ithuä wä ra witå nä kwä ra andå aitå ma no kå mohigia twerutä ire tu twä tä kä re kå mwä raga å horo wa ma tondå reke ngwä re taåni ä no thaici kuona ma taåni ä no thaici nä å gå thiä mairå nyingä må no ngä kona ma tondå andå ona ngwä ciria harä tå kinyä te ndiå kana tå gå thiä referendum tå kä hä tå kie watho maheni mekä rwo katiba-inä gå tuä kaga waria ma å rä thiaga å gakä oho mä aka thate ngoretwo rete gå korwo kwä so much legal gå korwo å kä aria ma harä a tå rorete tondå maheni nä mo me everywhere rä u kuona show te no atä tå kaga ithaa rä mwe haha tå kamwä ra å horo wa ma thä inä wa å teti tå kamwä ra å horo wa ma thä inä wa maå ndå ma må tå rä re na mä ikarä re na å rä a andå aitå maragä twarithio actually kau nä kaå ndå må batiä ona ithuä må batiä ona inyuä gå gakenerera makä ria no nao nä andå agatwarithi matigä tå hoyagä ra nä matåhoyagä ra nä mandastandaga ta rä u hä ndä ä yo tigao na batha å tu wa naikuru ndaiguire ahå rä ra akä njä ra we nä karä kotete yarä maå ndå macio no nä tweherere å cio na nä ndakena må no mwecimu arä kå igua gwaku gwä thayå rä u gå kå ithuä tå tikä raire toro na tuma kaira tå igä rä kwaga toro rä tå cokerie må ndå å kä nä ta David Kahåra ngatho cia mwanya tå må geithie må no David Kahåra nä atå gå rä ire ranji tå gä cuti rwä mbo rwa nyarari tå gä cuti rwä mbo rwa nyarari ya må ranga nä atå gå rä ire ranji na tå gä kena må no kä nä gä tungati nä gä tungati må no David Kahåra nä gä tungati ndariaga gå komenti onerä kanarä nacio nä andå ta Joyce Anthony David Kahåra må ndå Jerry Kĩrema Kathy Duch na ingä må no acio nä arä matarä maga gå komenti na å rä a tå roragä ra kuma kå rä a nä Mecota Kenya kå rä a mwena wa Mombatha å cio tagwo David Njoroge na kanda cia Naikuru ici ngä riganä nä cio no ciä ti cia Naikuru cia Naroko må rä ithi wa Naroko na John Mubea kuma Naroko acio meroragä ra ndiä kana Sandi kwanja niguo makorwo mekä rä monaga mathaa må no na no nginya merorera mahå rä ra makanjä ra nä må tå kenagia må no nä gå tå geithia John Mubea na må rä ithi wa Naroko na andå othe a Naroko na hena må ndå å ngä wa rå ngai å ranjä rire ngå geithie må no anjä rire we athiaga na Subaru na ndärakä hoka we ndakä rä na njenda njå ru anjä rire nä gä tungata no nake nä å mwe wa Subaru Boys toguo kå rä o no matå supportaga na makenagio nä å twä na ningä tå kä rä kä rä ria rä he må thuri å mwe nä ndereba wa gä thå rai na aranjä rire ndä må geithie må no na ndä rariganä irwo rä twa rä ake no nä aranjä rire atä ndereba ciothe cia gä thå rai nä citå thikagä rä ria na magatwä rorera mwecimua rä u rä nä tå gå korwo tå kä aria maå ndå maingä må no nä tå rona rä u bå rå ri wa Kenya å tuä kä te tarä thå ya mabå rå ri mangä bå rå ri kå ratuä ka atä nä o marakunyanä ra mabå rå ri marä a mangä no kä rä a ona tå ingä rä te kå u he maå ndå makoretwo magä thiä kuo kä rä a gå kå online na tå tingä kä mahingä ra maitho tondå makä rä o kuo mekuo na nä maå ndå må ndå marahucu nä maå ndå makoniä må ndå wothe nä makoniä må ndå wothe na nä maå ndå mangä korwo må ndå o wothe tondå rwaigua må heci nä atwä ra haha gwake gwä thayå koguo nä maå ndå ma bamĩrĩ na rä u hakä rä na må ndå å yå nake rä u makä hiå hä tie wascroll å guo Facebook TikTok ramba gå cemania nao na gå tirä må ndå å tamå ona angä kä gwetwo nä karangå na handå hothe wathiä nä woreka atä na ona må kä geragia kå rä ra ndeto ici atä no må rä cikora ici ona nä ndendaga må no tå avoid no mwecimua tondå nä maå ndå makeyumä rä tie nä maå ndå me in public domain na we nä å koragwo no å hä gä rä ru wa maå ndå maya må no å horo wä giä må ndå gå korwo na atumia erä nä kaå ndå gakoretwo kå kuma o tene no mwecimua hakinyaga hatuä ka atä må tumia å mwe nä agä korwo agä kä rio moko na rä u nä å mwe å ra embrace na ndagä nini må no mwecimua hau tå ngiuga atä a rä u maå ndå mahiko nä maritå ndagäkania ndä kamwana kanini må no na ngwiciria thĩinĩ wa marriage life nĩ ta tũikarĩte mĩaka ikuona karango thĩinĩ wa marriage life koguo tũngĩthiĩ thĩinĩ wa maũndũ ma kĩhiko rĩ no ndĩmwĩte mũruna wakwa tondũ nĩ njikarĩte o kĩhiko-inĩ na nĩ mĩaka 10 na kĩndũ rĩu onokorwo ndĩkĩrĩ o mwanake mũnini tondũ I'm still a youth I think I'm slightly below that 5 years old ũguo no ndĩrakĩrĩa benefit na cia youth but that doesn't mean ndikiri koretwo ndikira family for quite some time now na no wega njuge uhoro wa kihiko ni uhoro wendaga kuoyo na njira ya serious muno tondu mundu ni mucie na ni tugaga hindi akinyaga Jesu arikia kuhunjiria andu ri akamera riwo mundu eke atia ainuke o mundu ainuke kuri imire uguo thutha maundu mothe twarikia maundu mothe mega kana moru mundu acokaga na mucie
muici arikia kuiya inuka gwake muhunjia arikia kuhunjia ainuka gwake mundu wa wendi mwega arikia guteithia andu ainuka gwake uguo kiumo kia maundu mothe mundu othe acokaga na mucii na koguo gutiri kindu gia bata ta mucii ni njugaga uguo na maundu maria mothe ndanaria ni hete micii gitio muno na Karangu ni tundibaga nake muno maundu ma giciaca it is on record ni tukoretwo tugiikaniria nake miario na hau thiku citirahitukite tondu ni tuikanagiria miario giciaca na maundu-ini maya mangĩ tũtikĩrĩ mbara nake tondũ nĩ ndaigire niĩ maũndũ marĩa njĩkaga ti personal niĩ ngoragwo ngĩaria ũteti wa gũteithia andũ aitũ na tondũ rĩu nĩ maũndũ make nĩ mwakĩnjũria na ndona magĩthiĩ mĩtambo-inĩ rĩ niĩ ndikoragwo na thĩna na Karangu we ta mwene kĩũmbe twĩtanagia tu rĩrĩa arakĩra raini cia ũteti kũmisirida andũ aitũ niĩ no ndĩmwĩre ũtuo kiugo kĩmwe ndĩmwĩre maũndũ ma mũciĩ matiaragĩrĩrio nĩ ciana na maũndũ ma mũciĩ ndũngĩthiĩ kũmanĩka harĩ ciana hena video ndironete athiũrũkĩirio nĩ ciana nini mũno na nĩ ciana tondũ nginya ona kũrĩ icio nĩ ciana tondũ mũndũ kwĩragwo atĩrĩrĩ mũndũ ũtarĩ mũnanda mũndũ ũtarĩ ng'ombe ndangĩthiĩ kwaria mũnanda nĩ ndonire mũthenya ũmwe agĩthiĩ kwaria ndeto ciake online na akĩgeria kwĩ verify athiũrũkĩirio nĩ ciana nini mũno iria ciaktaga gũkũ mĩtambo-inĩ andũ matoĩ ũhoro wa ihiko andũ na matakĩ ũhoro wa ũrĩa mĩciĩ ĩkĩrũgamaga na ndĩmwĩre angĩgera gacĩra kau ndarĩ hĩndĩ ariumĩra tondũ mwaki ũhoyagwo kũrĩa ũrĩ na nĩ wega ndĩmwĩre aethe athuri nĩ twĩna rũrĩrĩ-inĩ rũrũ rwitũ twĩna athuri meho athuri maikangĩtie mĩaka na athuri maheketio gĩtĩo na athuri makĩoywo maũndũ maingĩ he mũthuri wĩtagwo Sovinga Viviana wa kũrĩa Gatũndũ mũthuri ũcio nĩ mũrata wakwa mũno na mũthuri ũcio nĩ mũthuri ũkĩũĩ maũndũ maingĩ no njĩre Karangu atige kwaria maũndũ ma mũciĩ wake na ciana maũndũ macio nĩ athiĩ athuri ta Sovinga athuri ta hihi rĩngĩ JJ athuri meho athuri makomaĩte na nĩ mekũmũteithĩrĩria tondũ ndũteagwo ũtarĩ mwatie na njoke ndĩmwĩre kĩhonia kĩa mũciĩ wake maũndũ marĩa aragera kĩ moko-inĩ make muoyo wa kĩhiko ũkoragwo moko-inĩ ma mũndũ nĩ ta ũrĩa kanyoni gakoragwo ũngĩoya kanyoni ũkaiga moko-inĩ maku gũtũra gwa kanyoni kau kana gũkua nĩ uamuzi waku no ũkahihinya ũkorage na no ũkarekereria kombũke ũguo muoyo wa kĩhiko gĩa Karangu muoyo ũcio wĩ moko-inĩ ma Triza na Karangu ũndũ ũrĩa mekwĩ behave nĩ gũkũdetermine kana kĩhiko nĩ gũkinya mũthia kana nĩ gĩgwĩka atĩa kana nĩ gĩgũtũra ũguo hena bata mũno ethe athuri na maũndũ maya nĩ ameherie ng'enda-inĩ nĩ ndĩrona makĩarĩrĩrio na njĩra njũru mũno na andũ arĩa maramarĩrĩria actually ona amwe nĩ andũ na rĩngĩ matakĩrĩ mĩciĩ angĩ nĩ andũ magĩteirwo no wega angĩ nĩ andũ matagĩtetwo no nĩ mararĩrĩrio na njĩra ĩtarĩ njega ũndũ wa kerĩ ndeto cianathiĩ public ta rĩu mũngĩthiĩ gũcira rĩ ũkoraga mwathiĩ gũcira kũingĩraga rĩngĩ athuri na atumia andũ ta 10 arĩa mathiaga kwarĩrĩria ndeto ĩrĩa ĩkĩrĩ metha-inĩ nĩ ũhoro wa ma ũtingĩraga andũ aingĩ no rĩu ũhoro ũyũ ũrarĩrĩrio nĩ andũ mamirioni aratarwo na akadivation nĩ andũ mamirioni thĩinĩ wa andũ a mamirioni rĩ hatingĩaga andũ ta 900,000 matamwendagĩra wega na mũndũ takwendagĩra wega rĩ of course egũkũna advice cia gwĩka atĩa cia gũgũte ikanwanyita ũguo nĩ ũgwati mũno ũgĩtarwo nĩ andũ makiri ma andũ na nĩ ũkĩũĩ andũ nĩ oru na andũ nĩ akĩũnũhu rĩu gacagaca-inĩ ĩyo rĩ ndeto citigũgĩtondora na nĩ gũtondora makĩria mũno ũguo niĩ no ndĩkĩmwĩre ndaiguire ndĩraheirwo choice agĩcagũra ũrĩa ũkwenda no niĩ no ndĩmwĩre ethe mũtumia wake kũrĩa arĩ nĩ atige kuga atĩ acokerio mũtumia wake mũciĩ nĩ ũkire mũtumia waku angĩũrĩa moko-inĩ maku rĩ nĩ ũkire ũthiĩ ũkamwethe tondũ we nĩ wamũrutire moko-inĩ ma aciari ake na ũkĩmuoya na aciari ake magĩkwĩhokera mwana ũcio ũngĩigua mwana ũcio nĩ oetwo nĩ andũ angĩ na akaima gwaku thiĩ ũmwethe kũrĩa tũthiĩte kũrũio kana agatwarwo ũthiĩ ũmuoye mũinũkie no thiĩ mũtware handũ hena athuri mũikare thĩ mũcire ũguo niĩ no njĩre Karangu still ndagakue ngoro situation ĩrĩa ndĩrona ĩkĩarĩrĩrio ya kĩhiko gĩake rĩ nĩ ũndũ ũngĩthondekeka na no wega andũ arũme na mũno mũno njarĩria arũme hĩndĩ ĩrĩa mũndũrũme wagĩa karĩtwa na wagĩa tũbeca nĩguo Delila mokaga na Delila moka harĩa kĩrĩa makoragwo magĩrĩte na kwĩragwo ng'enda thĩ ndĩagaga mũtegi na nĩtegagwo na kĩrĩa yendete
Oguo no wega muno wi mundu me hindi ya family yaku irugamite wega muno hindi ya maundu maku mathiete wega muno hindi ya wina mbeca hindi ya wikarite na wega muno na family yaku wone mundu ungi ni manajira nake ni erehe arenda gutonyia kamutu hau uguo utanamba kumwitikiria wi muthuri no wega wiyurie mundu uyu aregete gukatene niki hindi na niki giatumoka ihinda riri no kite na agenda iriku no kite enani iriku kwa ukorwo hingire mundu ucio kite ta nyoka oke guthathaiya oke gukwagagia kana ku make sure maybe na agenda imwe ya kwarania family yaku na reke gwira andu ni oru je ni DPP maundu ni no tuikaragitio kidogo nywe mwena experience andu ni oru reke gwire andu ni oru muno kwi mundu ungiikia maitho one uri okenaga na ugaikaraga na family yaku amenye uyu ona kaba ndihothe thie na njira tandathie ndi mutumia ona thu kai tukionete maundu maingi muno tadu he muthuri wiho he muthuri wiho wetagwo Ndambiri wari governor wa kuria deputy governor wa kuria Kirinyaga he ndi muthuri ucio gutuikaga bangeirwo jama na gihofanirio mukawa-ini enjega mena muhiki na akirekondwo video na agikithio haifu ya eri njuru muno na gwituika muhiki ucio ari mutumia wene na nginya kahuragwo hi muthuri ucio ekirwo kindu kiari kia haifu muno thi yothe kirora nginya ciana ciake ikirorera kaundu kau gaikaritwo handu ni andu othu cia muthuri uria magacira igaikara thi handu igabanga nigetha tugwetha muhiki muthaka tondu itagona kira yende itagona kira yendete tugwetha muhiki muthaka tuikirie mundu uriku tutindikire mundu uyu twina agenda uguo no wega karango yuria atiriri tokorwo na mundu uyu ringi hiringi uragagia kihigo giake ri no korwo no handu haikari othe hagicirwo ukimenya mundu uyu tondu ni mundu no mundu muhuthu ri ni tondu mundu no muhuthu ri tukumutumira mundu athie hana taira gutuika mutumia to make sure muci wake ni waharagana so you never know uguo no wega eyurie ciuria nyingi no undu wa bata muno etikire kuoya maguru athie the mutumia wake kuri ari athie mwe mathi handu haria thuri mathie maikare thi ni tondu wa future ya ciana icio na mwecimu angoria atiriri na tondu kuringana na uria karango yagikiaria ni aronania arenda go keep both the parties riu hau naho agika atia tondu ni arakienda ndarenda kuruzuo na ndarakenda kuruzuo what is your advice what is he supposed to do now ni atue matua mega tondu heri kindu gitagwo riri ni wega rimwe kuiganira na maundu maya ma andu anja ri ungikorwo wina roho tare wa kuigana wi mundu meri ahiki maraciarwo thaka every day ndinuka gwakwa ni tondu wa kwaga gwa kuinuka ni ndinuka gwakwa tondu ndatuire matua ma kuinuka na oria nyonaga ndonaga mutumia wakwa tukiambania ri noguo ndimuonaga nginya umuthi ni tondu ndatuire matua otherwise ngiuga ndikuinuka ri ndikwaga gwa kurara no na ni maria magacoka mangore ri mathina maria ngucoka kugerania ri makandigaha ndikanwanyita uguo ena chance na ndakaige gutingioteka ena chance aiga ringi ekwenda Triza kana ekwenda ucio ungi ena chance ya gucagura uria ekwenda na uge guthie no the ringi umwe uria urakiwa ni kuhinyirika hingi akiremwo gukiriria we akiure ri no na by the end of the day gutigwo thina-ini na no wega ndimere ati maita maingi mundu menwo thinaga na rimwe ni twigomaga muno tukarera ciana no unongerera ciana mutari in good terms na mutumia waku wi mundurume matuko maku ma haria muico-ini hindi ugakorwo muno ubatarite andu mangirugama nawe ni ukona thina tondu mundurume akiambia ni ambagia wega biu na mundurume rire na hinya mundurume huthagirwo ni gicagi giothe akahuthirwo ni atumia othe itura akahuthirwo ni bururi mundurume hindi ena hinya atuagagwo ni mundu wothe no matuko make ma haria makurigereria hindi icoka ciake cia withi ciambia kuhoboka hindi githuri giake kiambia gukundera at that time niguo mundurume akorwo agibatara andu hakuhi muno mangirugama nake na mangirikia nake thabari thiini wa thikire cietagwo the sunset days hau mundurume niho athia akanyaririka muno na kaga andu mangirugama nake kuringana na uria thakire kandi ciake na uria bangire miaka-ini yake ya withi hindi aina icoka ndikanwanyita uguo thaici wi mundurume mwithi wina icoka na githuri na wina mbia wina andu ingi muno agukuhuthira wina andu ingi muno aguthekia wina andu ingi muno agukwenda no muthenya uria ugakunderia icoka miaramano ithie kundere ukome wage hinya wage ubatarira gukurumbuia ugekora we wika uguo no wega muno arore no wega biu arore muno tondu taru arume ni njiguagira arume hota kuona mundume etungumanetie muno ne atairia kake kana etire mutumia wake ne eraga ciana muno no matuko-ini ma kurigiriria ugekora we wika na ni njuge family is a lifetime project
na otora tugaga politics is interest on a family koragwo interest no we don't go in marriage just blindly for the sake of maybe passing time no marriage is an interest uthiaga thiini wa kihiko tondu wina interest iriku hinya waku wothe wa withi uhothere mukaguo na ciana ciaku niguo nao riria ugakorwo tena hinya ri maka reciprocate ndikanonyita icoka ici ciakwa ri cigutuagwo ni family yakwa na ciana ciakwa niguo muthenya ona nani ngakorwo matuko makwa ma kurigiriria ngai angikajiga ri haria ngakorwo tena icoka ndirahota kwigutha ri na waria ndahotheire hinya wakwa ri aria ndadoneteire thakame yakwa na indo ciakwa ri no makarugama manyitirire ndikie thabari yakwa ndi mukeni uyu ni purpose yake iko ndikanonyita no ungiaga gubanga mathabu wega na nikirona arume ingi no ngithi cagi-ini ici arume ingi miaka-ini ya kurigiriria ni makomena thina muingi muno ukaiguaga muthuri ciana ciake anga ci murimo mutumia wake akuro ni ciana murimo muthuri ekuria gicagi agikaria mianga muthuri gicagi agikara kanyumba ka ndoro muthuri gicagi agikira mubuto ohanitwo na ndigi no mutumia kana ciana ciake ci murimo no andu acio ringi amateire akihingico hindira ai na icoka hindira ona gathi tetangikatia tetangicenjia agithaka karata akiagira andu akiene no makio haindo makiumira bara ngai yake matunga mbere agithia kemonia wega muthuri agitigwo gicagi ndikaronyita uguo athuri ingi mona tha ici mukiuga mumakire guku muthuri na miaka 60 ndari magego ndege akuria ndege gwa guikara athuri acio miaka yao ya withi aingi o ringi ni mari na family ni mari na ciana maciarite no makiambia o mara mari o githemboro giki kungabo gutiri kindu sacred na gutiri kindu gia bata kune gitio na kurugamira ta family ni una kabande indo iringi ciothe to ni hari undu mwe njui muico wohoro ngaria na ciana ciakwa na mutumia wakwa na miaka turathie ri itwarie tondu tukiri andu a nyumba twarie ri miaka turathie miaka-ini gikinya miaka 70 ri mami tu akoroku hava itu akoroku amuru amaitu magakoroku on makorokwo na makoro muoyo ri ona makoro magibatara uteithio kuma gwi ciana ciao uguo he miaka igakinya ngatigwo ndi wika na mutumia wakwa na ciana ciakwa yakorwo ndigakona indamatha ici tondu na hinya ni ndathekio ni njeri ngathekio ni wambui ri ngathekio ni ruci na ngathekio ni rucia ri ndimatetha ici ri na giikaro ri na aria ngiri ngarikire atia ngarigiriria atia ikarwanyita njiri arume gutiri muhiki ukwendaga hindi iria utari na hinya gutiri muhiki ungikwenda we gitanda-ini gutiri muhiki ungikwenda we bururi wa wagi hindi ria wagia kindu hindi wina icoka niguo ukoragwo kiattract andu ingi muno na niguo huthagirwo muno ukahuthirwo ni kanitha ukahuthirwo ni bururi ukahuthirwo ni andu anyu ukahuthirwo ni itura no matuko maku ma kurigiriria hindi wakwa ugibatara uteithio angikorwo ndwarerire ndwarugamia na family na ciana ciaku na mutumia waku ni ukaga andu agugutirithia na ni ukaria thina andu aya murona guku magietherwo akarangu mathi makamahothiririe na akinyanya na aria angi athuri meho marite thina ugo mundu aiko muthuri na miaka 70 ri ndari akari wena kuja asia ona thina na kinya miaka 70 na thina ni tukwenda no he miaka yake he miaka iho yake yari ya withi na mundu ucio ni ona gaindo nwanyita uguo nie njire karangu tondu ario miaka-ini ya withi mundu na miaka 40 mundu na miaka 35 ayo na miaka-ini ya withi ungiaga gutua matua mega haha na ningiurio ni unginjigira kindu kingiana na family yakwa ningicagura family yakwa niĩ nĩ ndathoma o kanyamu chuma moto tondu ndathoma na aria mararekirwo na matiwe mheshimu wakoe psychology akoe psychology ni mundu wikite theology arike uigua akona ugi muingi muno agitara maundu maya no nguria tiri mheshimu kamutumia tariki akara agibatara angiko ndiagiakirwo niakiguriirwo ng'ombe niakiguriirwo mbeca ni mune ngari niagikagirwo shopping ni ihoragĩrio ngasi niki kingi aragibatara he kindu kingi mutumia abataraga ta riu ngurie nwi riu mundu wi njera ri nwi ni aratura na nwi mundu wi njera ni arihagirwo mbiro ni thirikari ni arihirwo mai akarihirwo thitima akarihirwo irio mundu njera ni arihirwo mbiro ciothe no he kindu agite kindu gitagwo freedom wanyita mutumia nake kwa mucii ri ni gutire kindu akorwo agite ni ariaga ni arekirwo mutumia kwa mucii moko-ini ma ciari yake ri no aratura anyita no na ngikota ri gwa ciari yake akorwo aikaritie handu akiiga ri no egutura so the issue of gukorwo ugiprovide mutumia iyo ti subject for discussion because iyo ni primary achievement for as long as ni ukinyetie
nĩ ũkinye nĩ ũigua wĩna ũhoti wa gũkorwo wĩna family ũhoro wa gũkorwo atĩ nĩ ũra provide mũtumia it is not something that we can discuss it is automatic tondũ ona korwo ndarakĩrĩaga ona korwo ndaragĩkĩraga nguo ona korwo ndaragĩtũraga so hatirĩ favor ona ĩmwe wa mwĩka kũmũruta moko-inĩ ma aciari ake kũmũrehe gwaku atĩ ũmũheaga irio ĩyo ndũngĩtwanĩra nĩ favor wakĩmũhe taitũ kĩndũ kĩrĩa mũtumia akoragwo abatarĩte mũno ekwo mũciĩ nĩ agĩte mũndũ ũngĩmũhikia nĩ agĩte mũndũ mangĩkorwo manyitaine nĩ agĩte mũndũ ũngĩmuonagia wendo nĩ agĩte mũndũ ũngĩmũtuaga mũtumia ũretĩĩa ndikananyita nĩ agĩte mũndũ ũngĩmũtua mũtumia ũkũhota gwĩtĩra ũtumia wake nĩ agĩte mũndũ mangĩgayanaga mathĩna make emotional ndikananyita so ũngĩkorwo wĩige mũtumia waku no mũdamp ũmũhe ngari no mũne ng'ombe no mũne mũgũnda ona kwa indo icio ciarĩ okuo we mwene kiumbe we DPP we nĩwe abatarĩtio nĩwe nwanyita ũguo ndũngĩ separate we na mũtumia waku the more we DPP we separate he mũtumia waku hau hatirĩ kĩhiko tondũ we nĩwe abatarĩtio nĩwe indo kwa wagĩtũraga ona takorwo njerarĩ ona atumia arĩa me njera maragĩtũra ito maratura ithirike ndia marihira biro so mutumia ũngĩiga mũtumia waku mũrĩhagĩre biro ri na kwĩna ũngĩ njera nake ararĩhĩrwo biro nĩ thirikari ri acio nĩ mationa tofauti no maratura tofauti no kũrĩa ũyũ aratura gwake ũyũ ature njera no nĩ mareka atĩa bottom nĩ maratura so he kĩndũ mũndũ ũcio abatarĩte nĩkĩo na we nĩwe abatarĩtio nĩwe na mũthenya ũrĩa ũgatuĩka ndũrĩ ho na ndũngĩoneka nĩ tondũ wake ri tigũkiuga rĩu mũndũ hatikĩ kĩhiko kari kiagirite kari kiagirite we no watumire ime kwao hatiri kindu kingĩabatarĩtio nĩkĩo maica-inĩ no ti kindu kĩngĩarirĩte tondũ ko kwari ng'ombe kwari nyũmba kwari ngari taru ngũrie rĩ mũirĩtu akĩenda kũhika rĩ akorwo agĩcogothwo nĩ andũ igana aingĩ mũno andũ acio othe makorwo magĩmũcogotha rĩ nũ tangĩhota kũmũhe irio ona hatirĩ nũ tangĩhota kũmũhe cia kwĩhumba nũ tangĩhota kũmũhe ng'ombe kana ngũkũ no acagũraga kũrĩa araigua ngoro yake ikĩiganĩra kũrĩa araigua emotional feelings ciothe cigĩtĩkĩrwo kĩa you understand na kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa gĩa bata mũno ta rĩu ngũrie nĩkĩ gĩtũmaga mũirĩtu no ahike kanyũmba kahana ka maratathi makomage thĩ no ona angĩkatirwo nĩ gĩtonga kĩrathiĩ na biti ndangĩtĩkĩra na kwa umĩte ya Manson nĩkĩ gĩtũmaga nĩ wendo nĩkĩ gĩtũmaga kĩu gĩtũmaga mũtumia agatiga kwa indo nyingĩ rĩ akaikio nĩ mwanake wĩna thurua rĩmwe marakoma magotoni-inĩ rĩ ana angĩrũgamio nĩ mũndũ na biti harĩa ona ndangĩmwĩhũgũrĩra akona tarĩ ndaimono rĩ kĩu gĩkoragwo kĩnyitithanĩtie mũirĩtu na kamwana karĩa gatarĩ ona kĩrĩ kĩu nĩkĩo gĩtũmaga mũndũ aime kwao and for your information kiu nikio kiratuma Tiriza age kuona ngari age kuona nyumba age kuona ng'ombe kiu gutiri kindu thiini wa thĩ ya Tiriza thiini wa thĩ ya Tiriza ihurite kindu gitagwo emptiness tondu mundu amurutire kwao ndari kuo thiini wa thĩ iyo na mwecimu nigetha tukieherere ndeto ici ri no nyende ngiurie ringi we ni ati ungikira ringi andu ra makihikia atumia eri kana mundu bangite kuhikia atumia eri kana aria marakihikio mari atumia eri na ni atia ni tondu ngikiaga ringi ona tumataro he mutumia ringi wa mbere kana he mutumia wa keri kana he muthuri urahikia atumia eri kana riu aria ringi mundu uragiciria kuingira hau ta mundu wikaine ta Jefacito ni akiuga no akihikia atumia eri ucio na tiria mbere yes hora kuhikia atumia ni muritu muno na ni debate ikoragwo na bara na ndamĩaria andũ itu mutikahure no niĩ kũringana na meciria makwa na ona kĩhoto kĩrĩa ingĩona mũno tarĩ kĩo kĩrĩa gĩatũmire mũndũ ũgwĩtwo Sarah era Ibrahimu akome na mũndũ ũgwĩtwo Hagai rĩ nĩ tondũ Sarah ndagĩaga twana na nĩkĩonire mĩaka yao nĩ thire mũno nĩ makũrire mũno me matukũ mao ma mũthia na ndarĩ na mwĩhoko akĩra Ibrahimu atĩrĩrĩ oe meidi yao arĩ mũndũ ũgwĩtwo Hagai akome nake amuciarire na Ibrahimu agĩka ũguo agĩkoma na kairĩtu kau na agĩciara kana getagwo kĩ Ismaili anyita historically onongerera muno kuma Ibrahimu gũka kwĩ mũndũ nginya ũgwĩtwo Jakubu rĩ ũka kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Ithakari andũ arĩa maita maingĩ makoraga na atumia erĩ rĩ wakoraga kesi reho nĩ atĩ mũtumia wa mbere ndarĩ na twana ũngĩka research wega mũno Biblia-inĩ mostly the Old Testament andũ arĩa othe itungati iria ciakoragwo ciana woku mũno na Ngai gathabarĩ karaya nena atumia erĩ wakoraga maita maingĩ mũtumia wa mbere ta rĩu kesi ya Penina na mũndũ ũgwĩtwo
na mundu gwitwo Hana etiguo ugakora Penina ndena twana no mundu gwitwo Hana ena tuo wathi kwi mundu gwitwo Rachel na mundu gwitwo Lea ugakora Lea ni very fertile no mundu gwitwo Rachel ndena ki ndagia gatwana no ona still na Jakubu akihikagia Lea na mundu gwitwo Rachel umenye hane kuhingicwa hingisi wendi wake arehikie mutumia umwe mundu gwitwo Rachel no riu agikunikwo ka history ka gukorwo arumirirwo ni uhoro ucio wa mahena kina kino wake magathutha muno agikunikwo mundu gwitwo Lea no tondu ngoro yake still yari okwe mundu gwitwo Rachel na ni akiambite kuruta wira to ni akiambite akariha miaka 7 ri agika ati agichase so ukore ugithoma thiini wa history ya Old Testament andu aria othe mana korwo magithina gathabari kara muno na Ngai no makome na atumia eri gutiri wakoragwo agika uguo as a result of waganu kana kwaga kuiganira kana tongorete ni roho wa umaraya yakoragwo there must be a certain condition kana a situation yekaga atia ya matwarithagiria hau uguo ni no njugio muthe atiriri akorwo ni kuhikia atumia eri maybe no uhikie ni tondu wa rege situation ino wekora ni mugendire muiretu ni muhikanirie ndari twana na handu ha gukimute tondu ringi hi ringi na mahia make ukiaga twana ri ringi mwakiguithaniria ugagetha mutumia ungi niguo mukigia na twana that one is acceptable no tungiuga urahikia airetu atumia ingi ni tondu ni mathakarire muno riu we ni roho wa umara uragutongoria tondu atumia maragethakara o gwakia tondu tariu ni tuciarite twana ona tariu ndina kairetu ndende kairetu gakwa gathaka muno my second born ni kitu gathaka muno so generation ino wakwa ri tuguthi tuciete ciana thaka uguo ungiuga urihikagia ni tondu ni mathakarie muno wagwa mutego-ini mundu mwara mwone kwenyita to ndugakitoge kihikirio the hikirio the etiguo ma director mame ha othe itwakiria thaka ungirocagura ungisagura ona ndu ungisagura no ngitigaũ manyita so ungiuga ni tondu ni maragethakara muno kana tondu wakigwa magiri-ini ri ndukihikio the ukuhikio the so horo wa kuhikia atumia eri ni tweherie horo ati ni magiri-ini ndagwa ati ndekora ni twathi tweka ABCD na taru no horo wa tau thirikari tha ici ri ungithie haria uhuire muiretu ihuwe thirikari raiga atiriri gukorwo ni wacira na mundu haria is not enough evidence ati mundu ucio ni justified gukore mukaguo uguo tutire na watho automatically uratoha wari atungithii haria kwa mutino uciarithie muiretu ati no nginya muhikie so tiga kwera mutumia waku wa withi atiriri akiguhikire tuhikie uyu tondu turathira haya gitare thai na tukigia kana nake hihi no kiu tigitumi kiiganu na still ona no wikore hau uguo tondu ukirio mundu na ukiopti guteithagia mwana ucio no ndukuhikiria mutumia waku physically ati ukorwo no amurera ngi mutumia ungi tondu horo wa gukorwo andu makihikia atumia ri no rarehe wari mwari na ningi no njugaga atiriri uhoro wa kihiko ti uhoro wa watho ni uhoro wa wendo kihiko kirimagirwo na gituragio na twerekegerio kihiko-ini ni wendo mutumia ndianyithirwo mucinga hikanie nie asa mutumia wakwa gwakwa ni tondu wa wendo ti mucinga ti watho ti athirikari na ti bururi kana aciari manjiri no nginya hikanie ni wendo wa mudrivire kuma kwao ngimurehe nginya gwakwa na ikonda muhikirie ni wendo kai tutangituria muci ucio wakwa na wendo ucio ndirakimuhikiriria niki ningi ndi mundu meno agadiuria atiri tondu arume thaingi ni twendaga muno no agatuuria atiri tondu aire tu no cica citu na no ciana citu tugacira na kihoto uguo ni ndirarehe mutumia ungi gwakwa ndimuhikiririe ni mutumia akwa ngikona nake na ndu na mundu ungi haria njari no kene kweli no jigue wega no anyita haya uguo ndiratuma mutumia jethe muiritu ungi ndimutumage visiting ya ciana ciakwa thukuru ingigwa nake mutumia wakwa hena mundu umwe ungi aratuma visiting athia kone ciana ciakwa ndi mundu meno jigue wega kweli so ngoro yakwa ri ngigwa ruo ni undu wa wendo ri noguo ona mutumia wakwa nake ngigwa ruo ni undu wa na ndira mara criticize uhoro wa tiza makaigane kuno nunu kali andu acio matiamenya ni atia maraiga uria we ungitihio ngoro-ini yaku ni undu wa mutumia yaku ungigwa mutumia yaku ena mundu ungi uria ungitihio ngoro-ini noguo ona mutumia yaku nake ngigwa andu arumene matike kono maraizi riri tari kuhikagia mutumia ungi tari o kawaida tore we nake nyumba tari ngoro yake tari ya mbao ati ndangefiri ni thi no niguo tutuaga uguo nene cha ona bible ndegireti ona kuhikia atumia bible ndegireti ona thirikari ni yekirie kirore no hikia no atumia 5 so you just go out ukaya mutumia ukahikia arumene tuli kawana kau gakwenda gutwe tari ni nomo ni kawaida mundu mekona atumia eri
no mutumia ri no nginya kwa mundu rume umwe no ndu no kariganirwo ati matikoragwo na ngoro cia mbaũ uria we ũngĩigua mũkaguo ũngĩigua nĩ akometwo nake haria noguo mutumia waku nake aiguaga aigua wĩna mũndũ ũngĩ mwĩna andũ kana mũrakoma nake haria ũguo niĩ ingiuga tũcikire gũcokia kĩhiko mũthingi-inĩ wa wendo twĩtĩkire tũtige na thiorĩ ici ingĩ ciothe twĩtĩkire gũcokia kĩhiko mũthingi-inĩ wa wendo o harĩa Ngai agĩtigire tondũ hau no Ngai agĩtigire twacoka gũthũkio nĩ mawatho ma bũrũri watho gathondekwo kahĩtũkio kũrĩa bunge no ũhikie atumia 5 wanyita ũndũire ũkaigĩa no ũhikie na atumia 10 mũndũ maya ma watho na kĩ na nginya kĩ nĩ mogĩte magathũkia mĩciĩ nĩ ingiuga tũcokie mũciĩ o harĩa warĩ harĩa Ngai aũtigire thĩinĩ wa Genesis agĩthondeka mũndũ ũgwĩtwo Adam kuma he mbaru-inĩ cia mũndũ ũgwĩtwo agĩthondeka mũndũ ũgwĩtwo Hawa kuma he mbaru-inĩ cia gwĩtwo mũndũ ũgwĩtwo Adam ndikanonyita tũcokie tuoro hau ũguo nĩguo ũkaiganagĩra na kĩrĩa Ngai akũhete no ũkaiganagia na ũcio wĩ nake andũ othe thĩinĩ wa thĩ mangĩtĩkĩra tũcokie ihiko mũthingi-inĩ wa wendo gũtirĩ mũndũ ũngĩkarĩra no na gũtingĩrĩ macingo matha ndikamanyita tondũ ona biblically na nĩ ngũthi version nĩ ndĩmĩoe harĩa koragwo by the way nĩ ngũthi ndĩmĩethe ngerore erorĩtwo biblically korwo nĩ twabuatire watho ũrĩa Ngai ahete Musa Ngai endaga mũndũ o wothe agakoragwo na mũtumia ũmwe tondũ he watho koragwo he handũ ndonete Ngai erĩte ciana cia Isiraeli rĩrĩ ũngĩgathiĩ woe mũirĩtu ũkome nake no nginya ũngĩmũhikia na woe mbũri ũtwarĩre ithe okorwo ndũmwendete no ndũgũkoma nake okorwo ndũmwendete ndũgũkoma nake tondũ principle ya rĩrĩ wathiĩ woya mũirĩtu wakoma nake oya mbũri ũtwarĩre ithe nake atuĩke mũtumia waku na ndakaima gwaku vacio iho nĩ ngũthiĩ ndĩmĩethe nĩ ngoka nayo ndĩmũthomera haha ũguo ndikanwanyita ũguo idea nĩ kuga atĩrĩ Ngai endaga atĩrĩrĩ gũtikanagĩe na mũirĩtu ũkaga gũtikanagĩe na mũirĩtu ũkaga mũthuri idea nĩguo Ngai endaga na gũtikanagĩe na mũirĩtu ũgakorwo single mother tarĩa ciana wika tondũ wakĩ watho warĩ wakoma na mũirĩtu ũmũhikie na ũtwarĩre ithe mbũri koguo mũirĩtu wothe egũtũra gathirange no mũthenya ũrĩa agakomwo nake agatuĩka mũthuri wa mũndũ ũrĩkũ wa mũndũ ũcio no rĩu rĩ gũkoroka rĩ na waganu rĩ na tamaa na kĩrĩ igĩtũkinya harĩa tũkinyĩte ũmũthĩ twĩna actually gwetha mũirĩtu gathirange kana gwetha mũirĩtu wenda kũhikia ona ndũkaingĩre hau nĩtagwetha rĩrĩ nĩtagũthiĩ gwetha cindano iria-inĩ nĩ karũgano nĩwanyita nĩ tondũ wa waganu witũ ũguo niĩ ingiuga na ingĩra andũ aitũ nĩ twĩtĩkĩre tuoe kĩhiko tũgĩcokia harĩa Ngai akĩambĩrĩirie thĩinĩ wa Genesis tũkĩambe mũthingi-inĩ wa wendo wendete mũtumia waku ĩ reke ndĩmuonie example tũngĩoya kĩhiko tũgĩcokia thĩinĩ wa Genesis rĩ harĩa Ngai agĩtigire rĩ tũkĩambe mũthingi-inĩ wa wendo rĩ wendete mũtumia waku no ũkome na mũndũ ũngĩ nja ugaca wendete mũtumia waku rĩ no mũhikĩrie na kũu nja ugaca wendete mũtumia waku rĩ no woe bango mũtemange ugaca wendete mũtumia waku rĩ mũgũtũra mwĩ kĩroto-inĩ kĩa Ngai gĩa kĩhiko ũrĩa endaga thank you Exodus 22 16 to 17 nĩ mamwecimu nĩ ndakĩ no na nĩ ndatuĩka validated ndaigua ta thomera rori version rĩngĩ nĩguo mathi meke atĩ no macaci nĩ Exodus 22:16 tuthomere ũrĩ o hau mwĩroreri ndũkagĩtukanĩrwo ũkĩrigwo kaĩ ona ndĩrona tigũtira tũgĩtukania maũndũ maingĩ gĩtwarie cia kĩhiko tondũ ciũria thaa ici ciĩngĩha gũkĩra nja iria cirĩ nacio akaria tũingĩrĩte maũndũ marakorwo tũka tũgĩkĩmaria ma bũrũri bandaĩ mwecimu ona ndiaugaga maũndũ na nĩ mawe mwecimu mwecimu atũthomagĩrwo vaci ĩyo nyambe ngũria atĩrĩrĩ tondũ nĩ tũkĩiguaga tondũ nĩ gũgĩkoragwo atĩrĩ tondũ tarĩu nĩ ũkoraga andũ mahikania marĩa nini mũno tarĩu ũngĩrora kĩhiko gĩkĩ gĩa Karangũ tarĩu Tiriza ahikĩte na mĩaka 20 na Karangũ akĩrĩ onake akĩrĩ o mũyang koguo nĩ ũkoraga rĩngĩ mũndũ ndakoragwo emenyete wega ũhoro wa wendo na ũgacoka ũgakora rĩrĩ mũndũ nĩ acemania na mwendwa wake kĩhiko-inĩ na nĩguo thikũ ici kũrathiĩ ũracemania na love of your life already ũhikĩte hau ũcio nĩ ũndũ possible gũcemania na the love of your life uhikanĩtie aca ĩyo ũcio nĩ roho wa rĩrĩ ũcio nĩ roho wa ũmaraya ũrakorwo ũgĩtongoria andũ aitũ na nĩkĩo maraiga ũguo tondũ kĩndũ kĩa mbere rĩ mũtumia ũyũ ndahikirie kaĩ arĩ stranger kaĩ arehirwo gwakwa na gĩboko ahũrĩtwo aingatĩtwo na kũu karĩ rĩũrĩrĩ wethaga
Ndwire monini ni ugiaga ndu. Kari rethaga no. Mutumia ucio wahikirie ukimutwara gwaku ri na mukiambia guciara twana ri. Maundu macio mothe mwekire mutingiekire gutari wendo. Hatari hinya wa wendo thiini wa maundu macio mutingiekorire mukinyite hau. So kiria giatumire mukore ni mwekinya hau. Noya maguru nginya ni wathie kwao. Ni wathi wera aciaria atiriri mwana wanyu moko-ini makwa. Ni ndiraigua ni ndimwendete no twake ki no twake mucii. Wacoka wa mwana ucio wena wa mutwara kwanyu. Wera aciaria ku mami baba nie ni ndonire kairetu na kairetu gaka nie ni ndorete na ngona ni kega na ni tuikarite wega nako nie ni guka atia ni gukahikia. Mwamwe kuri aciari mwacoka mwathi nyumba muri eri mugakenaga piu nginya mukambia kugia twana uria mukenire ni tondu gutie andu magia ciana marakarite mugakenaga piu nyumba muri eri nginya mukambia kugia twana maundu macio mothe mutingika gutari horo wa wendo. So undu wa gucoka tu thutha wa miaka 10 ati ni wona mundu ongiahikirie ri ucio ni ucaitani ucio ni ungoma ucio ni roho wa immorality. Na nikio rona thiini wa thi kwina slogan icio cirehetwo muno cia andu aria mena roho wa umaraya makigeria kwi justify. No gutiri horo wa kwi justify maitho-ini ma Ngai na maitho-ini ma kihiko ucio ni roho wa umaraya. Na ngoma ni okaga na njira nyingi muno tondu ideally gutiri mundu turite ureganite na horo wa kihiko ta mundu ugwitwo ngoma. Uguo ni akirehaga maundu make. Tuthomerwo verse iyo tuthomerwo na Exodus na Gikuyu ni Thama 22 kamuhari ga 16 kamari ga 16 arauga atiriri mundu murume angihenereria muiritu gathirange utoretio akome nake ri no muhaka amuracirie amuhikie atuike mutumia wake. Tucokera ria muico mundu murume no riu hau mwecimu ari tucokera ria muico gathirange tuthomere ringi uguo wacemani na gathirange tuthomere ringi ha arauga atiriri mundu murume angihenereria muiritu gathirange utoretio mundu murume angihenereria muiritu gathirange muiritu toretio uguo ti mutumia wa mundu ni muiritu wi moko-ini make maciari yake oria ithuothe haha twambiriirie etiguo oria ithuothe haha twekire atia twambiriirie muiritu moko-ini maciari yake haya akome nake ri arie nake athia muhe akome nake ri no muhaka amuracirie no muhaka oe indo athia kamuracirie kuri aciari yake amuhikie atuike mutumia wake. Ucio niguo watho kana uria Ngai endaga tuture na tuikarage na nikio henie nyamu iyo nikumenyaga iho ndana mithoma handu ndikwena story cia njamba uguo korwo tuthiite na mutaratara ucio ndenda ndimwe korwo tuthiite na mutaratara ucio wothe ri DPP enda kairetu gathirange tigathira ona haria kigo gathirange enda kairetu ri athie moko-ini maciaria kairetu kau ri auhe kairetu kau oe athia kome nako ri athi akoma nako akaracie na akahikia ri nigatuika mutumia. Uguo gutiri muiritu ona umuthi ungigakorwo single mother ni tondu wa ki muiritu wothe wanakomwo nake ri arutirwo ku no moko-ini maciari yake muiritu wothe wanakomwo nake are gathirange gutiri muiritu anaciarwo gathirange gutiri muiritu anaciarwo gathirange uti mwiritu uri wacio atari gathirange mwiritu wothe muhuro wa riwa no nginya no tigai kumeki joku ha na point ya bata muno ndera konde tigai kumeki joku mwiritu wothe wanaciarwo muhuro wa riwa aciarirwo gathirange uguo angikorwo he mundu wanakoma nake amurutire moko-ini maciari yake nwanyita na tondu Ngai ni amenyaga uguo ri nikio aheanite watho in advance akaiga atiriri ungigathi woe mwiritu wi moko-ini maciari kana muiritu utoretio uguo ni kwa muiritu utari muhiku ungigathi umuhe ukome nake wakoma nake twaru racio umutwe mukaguo uguo ni kuga atiriri DPP agarithia akoya njeri akamuha agakoma nake akaracia agatuika muka nake mundu ugwitwo Chuma ri agathia akoya Wambui akamuha agakoma nake agathia akaracia mundu ugwitwo Jefferson ri agathia akoya Giikaro akamuha agakoma nake agathia akaracia uguo gutiri muiritu umuthi ungiri single mother akerera kana gake wika muiritu uria ungiri single nake angire gathirange muiritu uria wothe ungiri single
ndangĩna kana ararera kwao angĩrĩ gathirange tondũ agĩte kũhika tondũ ndarĩ orio agakomwo nake ideally ũrĩa Ngai endaga ũrĩa Ngai endaga no tũrĩ hau mheshimiwa rĩ waiga atĩ DPP oria mũirĩtu harĩa na nĩ gathirange waiga oria tuge Mũmbi tuge nĩ Mũmbi nĩ akĩrĩa angĩkĩũria Mũmbi na nĩ gathirange na agĩthiĩ na akome nake na akĩmũhikie hena mahĩtia ningĩ angĩgĩthiĩ orie Wambui akore no gathirange amũria thikũ aciari na rĩu rĩ ũcio nĩ roho wa rĩrĩ nĩ roho wa ũtharia tondũ twacoka tũngĩthiĩ thĩinĩ wa kĩrĩa New Testament rĩ nake Jesũ aroka agatwĩra atĩrĩrĩ ona ti Jesũ actually nĩ watho wa Musa thĩinĩ wa Ten Commandment ndũkanarirĩrie kĩ mũka wa mũndũ no ũcio ti mũka wa mũndũ aya mũka wa mũndũ good atarĩ mũka wa mũndũ rĩ nawe wĩ mũthuri wa mũndũ nĩ sawa no anyita ũtharia nĩ kuga atĩrĩrĩ we waima kĩhiko-inĩ nĩ harĩ ũtharia wĩtagwo na gĩthũngũ andũ tarĩ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo adultery na kĩndũ gĩtagwo fornication adultery nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ andũ erĩ makomania either ũmwe wao nĩ ahikĩte kana akahikania kana erĩ nĩ athuri kana atumia ene ũcio nĩguo ũtharia na ũregetwo thĩinĩ wa rĩrĩ Ten Commandment mathani matugaga atĩrĩrĩ ona ũgĩkaremwo nĩ marĩa mangĩ mothe maya 10 nĩ tondũ wa gũtĩĩa Ngai tondũ nĩ akũmbire hingagia tu macio wanyita nĩ kũrĩ kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo fornication nĩ kuga atĩrĩrĩ mũirĩtu ũtahikanĩtie na mwanake ũtahikanĩtie magakomania ĩyo nĩyo fornication na nĩ iregetwo nayo onayo nĩ ndege thĩinĩ wa piu nĩ iregetwo nayo actually ona mandĩko nĩ maigaga atĩ I think thĩinĩ wa Revelation amwe andũ arĩa magakorwo makĩhingĩrio nja rĩ na amwe arĩa makoretwo arĩa Ngai athũire mũno rĩ the fornicators makoragwo me category ya andũ arĩa aganu mũno Ngai akoragwo ekĩte atĩa Ngai akoragwo athũire arĩa mainaga watho wa Ngai o gwakia the fornicators ndikano anyita the fornicators so nĩ ũndũ wa kũrĩra watho wa fornication na kũrĩra watho wa adultery ndũngĩhikia atumia erĩ no anyita nĩ ũndũ wa kũrĩra fornication na kũrĩra adultery no nginya ũkorwo wĩna mũtumia ũmwe ũrĩa wathiire ũkiuha ũkĩmũhikia na ũkĩracia na wahingia watho ũcio twathomerwo haha rĩ rĩu watho ũcio ũragũcokia mũthingi-inĩ wa Genesis harĩa Ngai oiga atĩrĩrĩ nake mũndũrũme nĩ agatiga ithe na nyina mathiĩ manyitane na kĩ na mũka mũirĩtu nĩ agatiga ithe na nyina mũndũrũme atiga ithe na nyina mathiĩ manyitane matuĩke kĩndũ kĩmwe ũguo watho ũcio ũratũcokia harĩa Genesis harĩa Ngai arathiĩ akombĩra kĩhiko gĩkĩa mwanake na mũirĩtu na agatuonia example akoya Adamu akamũkomia akaruta awa rũbaru-inĩ rwake nĩkĩo nĩiga atĩrĩrĩ thĩna ũrĩa twĩnaguo thĩinĩ wa thĩ to Kenya tu ona to Akarangũ thĩna ũrĩa twĩnaguo thĩinĩ wa thĩ wĩgiĩ ũhoro wa ihiko nĩ tondũ tũranaga ihiko on the basis of sheria ya kwenu inasema aje watho wa US ugaga atĩa watho wa Kenya ugaga atĩa oya ũndũire wa kwanyu Gĩkũyũ-inĩ ugaga atĩa ũndũire wa kwanyu Mbaruya ugaga atĩa ũndũire wa kwanyu inyuĩ Athweri kana Ithĩramu ugaga atĩa twoire kĩhiko tũgĩgĩtwara tũkĩambia gũkĩranaga on the basis of your culture your law depending bũrũri ũrĩkũ tũkĩweheria mũthingi-inĩ wa mandĩko mũthingi-inĩ wa wendo harĩa Ngai aũmbĩire ũmũthĩ tũngĩiguithanĩria ithuothe tũcokie kĩhiko harĩa wendo-inĩ gũtirĩ mũirĩtu ũngĩgakora single mother na gũtirĩ mũirĩtu ũngĩgatwara maithori na gũtirĩ mũndũrũme ũngĩkaiga nĩ atunyĩtwo mũka tondũ ona arũme aingĩ tũkĩrĩ na gũkũ no maragĩtunywo no matunywo atumia ao no anyita Jeba sasa umana kĩũria kĩũria kongorogia nĩ ndwa rĩrĩ harĩ wathoma ũhoro wa adultery na ũga adultery nĩ mũndũ mũthuri wa mũndũ kana mũtumia wa mũndũ in the case we are dealing with it today nĩ mũtumia warĩ wene no nake nĩ mũthuri wene no ikorwo nĩ adultery rĩu mara commit na nĩkĩo ruma ĩno nĩyo repercussion haro ici ikoretwo ciĩkuo nĩ repercussion kana nĩ matunda ma gũkorwo nĩ makomitĩte adultery na oho aikorwo nĩ haro ĩyo nĩ adultery rĩ mũtumia angĩtige gwĩtwo we nĩ atĩa nĩ gũcokerio rũracio kana nĩ atĩa mandĩko maigaga Ngai nĩ athũire ndigano na actually ũhoro wa divorce Jesu anorio kĩũria kĩu ingĩenda ũcokie rĩ ũcokie no kũhana ta gũcokera kĩũria tondũ rĩngĩ matinaigua tondũ maiki tondũ matinaigua by the way
ucokere ngwĩciria nĩ wanyita kĩũria wega Ehe. oria atĩrĩrĩ na ngwĩciria base na kesi ĩno ya Karangu na Triza na Karo marĩ atatũ involved warora Karo nĩ mũndũ wahikĩte nake Karangu nĩ mũndũ wahikanĩtie rĩu aroria rĩngĩ maũndũ maya marahanĩka rĩngĩ nĩ matunda ma maũndũ ma ndotarĩ na maũndũ macio kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno Ngai akiuga nĩ athũire ndigano rĩ na akiuga tiga ũgĩkuo gĩgatigithũkania andũ erĩ mendaine rĩ augaga maũndũ maya tondũ nĩ amũnete manyuo yora mũbatie kũrani kĩhiko na manyuo ĩrĩa amũhete kũrani kĩhiko rĩ na mũthikĩrie wega mũno haha rĩ ndĩarĩ na allowance ya rĩrĩ nĩ ũgatunywo mũkaguo nĩ ũkahikia mũtumia wa kerĩ nĩ ũkahikia mũtumia wa gatatũ mũtumia waku nĩ agatunywo mũrũme manyuo ĩrĩa Ngai aheanĩte rĩ ndĩ na allowance ĩyo na nĩkĩo amĩheanĩte na tondũ ndĩ na allowance ĩyo rĩ amĩthũrimĩte akona atĩrĩrĩ kĩndũ kĩrĩa tũgĩgatũma Jerry na DPP matigane rĩ no gĩkuũ tu tondũ nĩ ndamahe manyuo na harĩa mabatie kũ base wendo wa kĩhiko kĩao mũthingi-inĩ wa wendo ũguo gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũkaima na njĩra marũmĩrĩra manyuo ĩno ĩ gũtirĩ challenges ingĩ magacemania nacio atĩ Jerry nĩ ahikirio auma kwa DPP kana DPP nĩ ahikirie ahikĩrĩria Jerry kana nĩ amũragirie amũgera ngero maũndũ macio mothe tũngĩabuatire manyuo Ngai atũnete rĩ hatirĩ handũ mangĩkaima na njĩra na nĩkĩo okire akiuga atĩ tondũ nĩ athũire ndigano rĩ no gĩkuũ tu gĩgatigithũkania andũ arĩa mendaine no rĩu tondũ nĩ twaimire mũthingi-inĩ wa wendo ĩ tũkĩambia kũrani ihiko kũringana watho wa bũrũri wanyu ugaga atĩa ĩ ũndũire wanyu ugaga atĩa ĩ kanitha yanyu ugaga atĩa ĩ nĩkĩo rĩu twĩna maũndũ ta maya kĩũria gĩkĩ kĩũrio nĩ Jefferson ũhoro wa atĩrĩrĩ ndathi ndahikio komiti kĩndũ gĩtagwo adultery to komiti adultery rĩ what are the repercussions moimĩrĩra nĩ marĩkũ ũngĩkorwo wĩ nja ya watho ĩ na nĩ wega njuge kaũndũ gaka na ndikĩrĩ mũhunjia no ndĩrahũthĩra knowledge ĩrĩa Ngai andeithĩtie gũkorwo nayo ya kwĩmenya ndĩ mũndũ rĩ ũngĩkorwo umĩte nja ya watho ũrĩa Ngai akũnete rĩ maũndũ marĩa ũngĩcemania namo rĩ ndũrĩ protected ndaiga atĩrĩrĩ ũngĩkorwo umĩte nja ya mũtaratara-inĩ ũrĩa Ngai akũnete wa gũikara thĩinĩ waguo nĩguo kĩhiko gĩaku gĩtũũre rĩ waima nja ya mũtaratara ũcio rĩ maũndũ marĩa ũngĩcemania namo rĩ ndũrĩ thĩinĩ wa protection ya Ngai ũguo nĩwe wĩika koguo nĩwe na marĩa megũkumĩrĩra ũrũe namo nĩ ta rĩrĩ nĩ ta ũthiĩ gwaku compound-inĩ wĩrige wega compound ĩyo tondũ harĩa nja hena hiti wĩra ciana ciaku atĩrĩrĩ thakagĩrai haha ĩ nĩkĩo ndamũirigĩra ĩ mwathakĩra haha rĩ nĩ mũgũtũra muoyo no mũthenya ũrĩa mũkarũga ngĩti ĩno mũrũge rũthingo ĩ mũthiĩ kũrĩa nja rĩ kũrĩ nĩ gũkoragwo na hiti na nĩ ikamũrĩa mũthenya ũrĩa mũgakararia watho ũguo rĩ mume nja ũirigo rĩ mũrũge mwena ũrĩa rĩ hiti nĩ ikamũrĩa kana itikamũrĩa thoguo nĩ akahota kũmũprotect thoguo ndakahota kũmũprotect tondũ protection yake rĩ ĩho for as long as mwĩ within watho protection yake nĩ assured for as long as mwĩ mũthingi-inĩ ũrĩa amũhete no warĩkia kuma nja ĩ wathiĩ gũcemania na kĩrĩa akwĩrire gĩgakorwo kuo na nĩkĩo Ngai augaga atĩrĩrĩ ndũkanaheneke kĩrĩa gĩothe mũndũ wathiĩ ahandaga ĩ nĩkĩo ekaga atĩa agethaga Ngai ndaranaga bũrũri ũyũ on the basis of buying and selling Ngai aranaga bũrũri ũyũ on the basis of reaping and sowing agakũne manyuo yora ũbatiĩ gũikara agakũne manyuo yora ũbatiĩ gwĩka nĩguo we wagarara ĩ kĩrĩa gĩcemanagia na mũndũ wagararĩte rĩ nĩkĩo gũcemania nakĩo na nĩho aroka akauga atĩrĩrĩ nake mũndũ wa thĩ kĩrĩa gĩothe ahandaga nĩkĩo nake gũtũra agethaga so ũngĩruta kĩhiko gĩaku mũthingi-inĩ wa wendo wambie gũthiĩ gũgĩaka mũthingi-inĩ wa kĩndũ gĩtagwo ũtharia kana ũmaraya kĩrĩa mũgĩtharia kana mũmaraya abatiĩ gũcemania nakĩo rĩ no kĩo we ũrĩcemanagia nakĩo na hau hatirĩ handũ Ngai areka atĩa hatirĩ handũ Ngai arokĩra tondũ we nĩwe umire rũirigo-inĩ a good example gũtingĩarĩ kĩndũ gĩtagwo mũkingo kĩhiko kĩ mũthingi-inĩ wa wendo niĩ ngũkoma na mũtumia wakwa nake tũrĩa akomete naniĩ nginya tũkaima thĩ mũkingo gangora kũ kũheo thakame kĩrĩa mũkingo kangora kũ aya ona ũngĩthiĩ wĩna njĩra nyingĩ mũno no ona ũngĩthiĩ wĩke research ya scientist rĩ kũgĩa na mũkingo na njĩra ĩngĩ apart from gũkomania rĩ ĩkoragwo next to impossible ĩkoragwo next to
impossible 99.999% ya andũ arĩa mena mũkingo thĩinĩ wa thĩ rĩ magwatanĩtie through penetration ya kĩndũ gĩtagwo sex wanyita ũguo ĩ for as long as wĩ mũthingi-inĩ wa kĩhiko gĩaku mũthingi-inĩ wa wendo harĩa Genesis rĩ gũtirĩ andũ mwacemania na mũkingo no rĩrĩa watuĩka gĩtharia waima kwa mũkago wathiĩ gũkoma na andũ kũrĩa nja rĩ angĩkorwo kwĩna mũkingo rĩ Ngai ndakagiria ona wĩ pastor Ngai ndakagiria ona wĩ mũnabii ũthiũ ma kanitha-inĩ Ngai ndakagiria ona wĩ mwamũre kanitha-inĩ ũkaneo gĩtambaya ũcemanie na mũkingo ndũkũgĩa na mũkingo tondũ Ngai nĩ agũthũire wathiĩ kũgĩa na mũkingo na mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ ya STIs na andũ ciothe nĩ tondũ already nĩ waima thĩinĩ wa rũirigo wathiĩ gũcemania na kĩrĩa mũndũ wathiĩ acemanagia nakĩo mũndũ umĩte watho-inĩ na rĩu ngũria mheshimiwa rĩ kũrũ ũcokie ti ona rĩngĩ kwanerwo kana gũgĩtuĩkaga we rĩu kũringana nawe rĩ mũndũ no ahote kwenda andũ erĩ Jesu aigire atĩrĩrĩ ndũngĩkorwo wĩ loyal gwĩ two masters Jesu aigire atĩrĩrĩ ndũngĩhota gũkorwo wĩ loyal gwĩ two masters rĩu ona tũtige na Jesu rĩu ndĩrakũhe na example na angĩkorwo ndũngĩhota loyalty yaku whatever loyalty aragia ũhoro wayo rĩ twĩtĩkĩre aragia ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo loyalty angĩkorwo ndũngĩhota kũgania loyalty yaku kũrĩ andũ erĩ rĩ Jesu nĩ dispute kaũndũ kau rĩ ĩtĩkia atĩrĩrĩ nginya ũmũthĩ ũyũ ndũrĩ hĩndĩ ũngĩhota kwenda andũ erĩ na wĩtĩkie rĩ ona ũngĩthoma thĩinĩ wa Biblia rĩ mũndũ ũgwĩtwo Elikana rĩ ũrĩa warĩ mũthuri wa Penina na mũndũ ũgwĩtwo Hana rĩ hĩndĩ ya kũgayania rwĩga rĩ maandĩko nĩ ma-specify makaiga atĩrĩrĩ na nĩ akĩragĩria mũndũ ũgwĩtwo Penina ona Penina atarĩ na ciana nĩ ekaga atĩa nĩ amũkĩragĩria ndikananyita meaning atĩrĩrĩ ona ena atumia erĩ nĩ ũndũ wa situation ngoro yake he kũrĩa yakoragwo erĩ ndikananyita na ngwĩciria mũini ũrĩa wĩrĩga kũina ihũrĩtwo nĩ roho wa nyĩmbo cia mũhuro wa riũa ũrĩa waigaga ngoro yake ĩrĩ muru rĩ mũndũ ũyũ ndahenanagia rĩngĩ gĩthũrai nena mũhiki gĩthũrai no ona gĩthũrai na mũhiki gĩthũrai mũhiki mũmata wega rĩ ngoro yake bado iri muru haha no yũndũ areka onake atamenya nĩ atĩa areka no ngoro yake kũrĩa komete tondũ ngĩhota kũhenia ngoro yaku iri muru ndikananyita ũmũthĩ ũyũ rĩ no ndũrĩ hĩndĩ ũngĩhota kwenda ahiki erĩ kana atumia erĩ equally na kĩrĩa ona kĩndrivaga mũno hihi rĩngĩ ũkaiga mũndũ mena ageria kũbalance rĩngĩ nĩ ciana ũgakora ciana cia mũtumia no gũtwara thukuru njega na cio nacio o ũtware thukuru njega nĩguo ndũgakĩrwo nĩ warekereria kũmwe no bado ngoro-inĩ yaku rĩ na ũngĩenda kũmenya nĩ mandari ũhoro wa marĩ kĩũria kĩrĩa ndĩguire kĩorio rĩ ndĩguire gwatuĩka mũndũ ũcio ndoĩkaine erega gũkoma gwa tiriza rĩ ũguo ona nginya bado ndahota onake ndahota kwĩhenia he kũrĩa arakora ngoro yake o mũthenya nĩ kwĩreka atĩa nĩ kwĩrathiĩ maita maingĩ ndikananyita ũguo tondũ kuma rĩrĩa etĩkĩrie kwĩingĩre thĩinĩ wa kĩũndũ kĩu rĩ ũrĩa eciragia atĩ nĩ ekũdivide ngoro yake maita merĩ rĩ ũndũ ũcio nĩ wekire atĩa by nature nĩ waremire so agĩkora he mwena ũmwe he mũciĩ ũmwe wora tondũ ngoro yake ĩ mwena ũmwe ĩ mwena ũmwe no korwo ndarehire idea ĩno ya mũciĩ ũngĩ rĩ ngoro yake kũrĩa yatũrĩte noguo nokuo ĩngĩrĩ ũguo ũhoro wa mũndũ gũkwĩra atĩ nĩ ekũgayania ngoro yake rĩ macio nĩ maheni wahiki atumia erĩ harĩ ũmwe ũriuga mbu tondũ by nature Ngai nĩ dispute watho cio akĩndũ ũngĩhota gũkorwo wĩ loyal to two masters na rĩu rĩrĩa waria raithi harĩa ngoro yaku ĩkĩrĩrĩ tiho kĩagĩrĩirwo gũgĩthiĩ ũgagĩtigana na gũkũ kũngĩ mheshimiwa aca Ngai nĩ aregirie ũhoro ũcio ngoro ĩkĩendete muono Ngai nĩ aregirie ũhoro ũcio agĩkararia ngoro nĩkĩ Ngai nĩ aregirie ũhoro ũcio rĩu rĩ Ngai nĩ aregirie ũhoro ũcio mutumia ũrathiĩ ũkoya rĩ ũgathiĩ ũkahikia ũgathiĩ ũkaracĩria mũgacĩra ciana hĩndĩ ĩyo yothe ngoro yaku ĩkũ ngoro yarĩ rĩu nĩtigwo yagĩethaga ndigwetha yethaga na nĩ wona ndangĩtĩkĩra ti mũndũ we ndangĩtĩkĩra ũraruta kũmũtumia ta ũcio exactly wagũtwara angĩkorwo nĩ toici arakone cia mũtumia wake arakone nginya akaruta nginya thuruarĩ nĩguo wĩtĩkie nĩma wone arakone nĩ toici mũtumia wake nginya akaruta nginya nguo na akoya moko igũrũ hakuhĩ aturagie maru njega ũrĩa aciarirwo nĩguo wĩtĩkie maũndũ marĩa arakwĩra mamũkatecetwo nĩ mama nĩ ũkamwĩra cokia nguo mũthuri ũrĩa mũtumia waku nĩ ngũgũra kamũkimo na nyama tũthiĩ handũ ndeto icio wanjĩra uge ũguo mũtumia waku ũkĩiguaga nĩ ngũmenya mũndũrũme kũna angĩgetĩkĩra ũkamenya mũndũ ũcio nĩ mũhinyĩrĩrie na hena mamoragaga na makaruta death certificate akaga mũtumia wake nĩ akuire exactly kwĩna no na mheshimiwa ona tũkĩaragia ũhoro wa arũme rĩ ona atumia ũkĩmarĩria ũkĩmere mwagĩtigana
matinde makiuga nĩ karung'o maũndũ ta macio. Nĩkĩo ndaiga thiri imwe nĩ wega kũiga tondũ ta rĩu ona wathi wagĩcambia ng'ania hana rĩ wagĩteithĩka nakĩ. Ũguo nĩ ũndũ wa gĩtĩo rĩ tondũ ona atumia no makĩgimaraga nĩ ũndũ wa mĩaka rĩ thiri cia mũthuri waku rĩ icio iga ekaga atekaga tondũ ta rĩu tuge mũthuri wakwa mũhano rĩ rĩngĩ na condition fulani ndena hinya wa ũndũrũme ndarahota gũ satisfy etiguo wega biũ atĩ hinya wa ũndũrũme ti ta betũrũ ũrĩa ngari yathire betũrũ ĩthiaga tu betũrũ-inĩ ĩkongererwo ĩgathiĩ na mbere na mileage. Ũguo andũ arĩa wathiĩ kwĩra mũthuri waku ndaragũkinyia rĩ andũ arĩa wathiĩ kwĩra mũthuri waku nĩ wa kanuthu na ndehũraga rĩ acio wera wĩna mabiũ nĩ megũkũgaĩra hinya ũcio mathi wongera mũthuri waku hangĩrĩ hega korwo ũrathiĩ na gabũyũ mathiĩ makũgaĩre ũthiĩ witũrĩre mũthuri guo rũciũ aroka kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire nĩ hangĩra make sense. Wanyita to ũrĩa woya nĩ twoya karũ getagwo kagũrũmbũi gatakara getagwo kũrũmbũi rĩ kanyitĩra rĩ wathiĩ nago kwa neighbor ndatĩria tu tũguta tũnini ndathiĩ gwakwa nyone ũtukũ ũmwe. Wanyita rĩu korwo hinya wa ũndũrũme ũhoyagwo ũguo ũkoya kamũkebe ũgathiĩ gwĩ kĩrĩndĩ mũthuri wakwa ndandeithagia ndakinyaga betri nĩ ciagũire ona ndagũthagũtha gũtiũkĩraga ndatĩriai haha thiĩ ngamuongerere korwo nĩguo gũthiaga rĩ nĩ sawa no ũkĩheane ndeto icio no rĩu rĩ tiguo gũthiaga ona wa mũcambia nĩ ekũgĩa okorwo ndarokĩra etiguo akorwo nĩ condition nayo rĩ hatirĩ ũndũ angĩka atĩa rĩu tu nĩ ũmwerewe na andũ mendanĩte ngwĩre andũ mendanĩte mũtũrĩre nĩ ũcenjagia reke njuge kaũndũ gaka mũtũrĩre nĩ ũthiĩ ũgĩcenjagia nĩ tondũ wa maũndũ na gũtirĩ mũndũ ũmenyaga rũciũ gũgokĩra kũhana atĩa. Ũmũthĩ no ngorwo ndĩ healthy ũguo hana no rũciũ ndiĩ ngokĩra ndĩ na condition ĩrĩkũ na tondũ maũndũ nĩ macenjagia rĩ kũngĩthiĩ kĩũndũ rĩngĩ mũndũ mũthuri guo nĩ agĩa na condition fulani na ũhoro wa energy na hinya ũcio nĩ wacoka thĩ rĩ andũ mendanĩte nĩ mahotaga ku adjust magatwarana mũtumia nake acokaga thĩ magakabana na agetũrĩra na magatũrania wega biũ na magatũra wega biũ nĩ magatwarana na ũguo gũikaire magathiĩ ũguo kũhana oro ũguo tondũ tiganĩi ũndũ ici ciothe cia gũkũ nyingĩ na njĩra andũ aitũ mũtige gũteo nĩ ya waru ĩno aya maratũhe ũhoro wa style ũhoro wa yũndũ nyingĩ ũhoro wa maũndũ maya mothe tũraheo nĩ mandagĩtarĩ rĩ gũtirĩ manyua ya gũkomania thiri ya gũkomania muona tu ũguo tu iguaga tu warĩkia bata wa gũkomania nĩ ũguo no rĩu manyua ici ciothe ũkerwo anga mũkome kũ anga mũthima mbarita anga mwĩke atĩa icio ciothe nĩ ng'ano cia marimũ cia gũthũkia hakiri maũndũ macio matirĩ thĩinĩ wa manyua maũndũ macio hatirĩ handũ twandĩkĩirwo gĩkeno gĩa hĩndĩ ĩrĩa mũrakomania ũguo wiguaga thaa ici noguo batiĩ kũigua hatirĩ ũndũ ũngĩ extra batiĩ kũigua gũkĩra ũguo koguo noguo noguo tu ĩyo noyo tu thiri nĩwanyita ĩyo tu noyo thiri na for as long as nĩ ũrakinya harĩa climax ũguo wigua wakinya climax rĩ noguo batiĩ kũigua so either kana nĩ thara kana nĩ mambarita kana mũgwĩka atĩa kana mũthire kũ icio ng'ano cia marimũ tũnĩrwo nĩ mandagĩtarĩ rĩ hatirĩ orgasm ĩngĩ gũtirĩ orgasm ya gũtherũkio gũtirĩ orgasm ya gũkarangwo gũtirĩ orgasm choma orgasm nĩ orgasm na hau ũkinyaga wakena hau no ho batiĩ gũkinya wakena hatirĩ ũndũ ũngĩ beyond icio ingĩ ciothe nĩ ng'ano cia marimũ na mũtige kũgũrũka tondũ wathikĩrĩria waru ĩno ũkona ta ũkoragwo hikĩtio nĩ ng'ombe wathikĩrĩria waru ĩno gũkũrĩa magambire ũkũigua to hikĩtio tokoragwo hikĩtie ndore no kĩmera ti waru ĩno celeb nĩ doctor agire mũndũ ndiari ũhoro wa ndagĩtarĩ ndiari ũhoro wa kairĩtu karĩa gaitũ aca ndiari ũhoro wa ndagĩtarĩ ũngĩthikĩria andũ acio a mũthemba ũcio wa waru ndagĩtarĩ ũgwĩciria to ndĩtaga ng'ombe kana to hikĩtio nĩ nyenje kana we to ta ũndũ ũĩ thĩinĩ wa thĩ nĩ ũkũgũrũka wathikĩrĩria andũ acio gũtirĩ manyuo ĩkoragwo kuo ya kĩndũ gĩtagwo sex orgasm gũtirĩ ya gũtherũkio kana ya gũkarangwo ũguo ũkenaga wakinya ũguo nĩguo ũbatiĩ gũkena maũndũ maya mangĩ mothe matigatũme ũthũke mũtwe matigatũme wambie kuona mũthuri kana mũrata wakwa na mũkaguo tarĩ mũndũ tena mũtwe mwega kana tarĩ ũndũ oĩ please ndamũthaitha andũ a Ngai na noiguo ndahũthĩra kiugo please na tikura ndĩramahoya tũnine nderetie no nderetie no nĩguo ndona ĩno nĩ ndaihu nginya gũkĩra siasa ĩno nĩ ndaihu
no tondu mundu aigua guthii na mbere ndio nenyu ni muraigua guthii na mbere no tigutira tugithii na mbere ringi ona undu ingienda riu ni riri muheshimiwa tondu ndereti no tukugirite ni undu wa andu atatu haha ni undu wa Karangu Triza na ki na maundu makihutitie hikori do your final word of advice with Triza wa Karangu acoke kana ndagacoke na Karangu agwe mwena uriku kana ikare no thieri tukirikiriria ni mwajuria kiuria kiritu muno mwajuria kiuria kiritu muno no wega Triza yuria atiriri ai mathie ku abe yuria kiuria kiu yuria kiu eke mathabu mariri haria aima na I want to be very honest actually ndirareria Triza urengereria my sister agitua matua makuma gwa Karangu kana ku divorce Karangu ri eke mathabu mariri haria aima aima niki atiga kuhana atia no ria aturite na kuria thie ayurie nakuo kuria thie ri athi gucamania naki na thie gukora ki na ari ikaraga atia arore maundu macio meri muno tondu ni tufoka sa muno na guthie tukarega gwiciria muno naho haria watiga watiga hahana atia na wahatiga niki so abe muno eke mathabu macio kuria araima na ecirie muno wa kuria arathie ndukanaime handu horu uthie horu muno makiria mwanyita ithuothe thiini wa muturire ri twendaga maundu mega na ithuothe tukao tugetha kindu gitagwo a more greener pasture I understand that akorwo aima eguthie kuona wega ri na eguthie gwiturira wega ri na egutura kenaga ri ngai njega no angikorwo haria araima ndari sure fiu na kuria arathie ni no ndimwire ambeke mathabu macio wega na ni ekuona anja nake Karangu ndimwire o ta uria ngugite wi mundurume hindi ya wina icoka na hindi ya wina kanyamu gaku areti ni ratigia kindu ni attractaga indo nyingi muno ni attractaga indo nyingi muno na hindi ya nduano iruini ni tagagia nginya ciunguyu nduano tondu ina munyongoro nduano tondu ina munyongoro ingiikio handu tumaini attractaga kindu giothe kihutu na mutino wa kuinukia kindu giothe thengia wa kirio kugirite ukaragwo wi iguru muno no wega tu wicirie wige Triza mwena uyu uria muturanitie uria muikarite na kuu na ku urathie kana urathire ri na ku kuige mwena uyu wike mathabu mega na wicirie o ta mundurume warikia gwiciria uguo ri ucoke wiige gatagati miaka 50 miaka 60 iroka ri ngai angigakorwo kuigite muoyo ri wicirie muno horo wa rucio rwaku nduga focus muno nakai nduga focus muno na gukenia kirindi wiriganirwo tondu miaka iroka Karangu witu ukarikia wi wika na ugekora wi wika miaka iroka miaka hara ngumwiraga he miaka igoka na ugakorwo ukirikiariria wi wika uguo nduga focus muno na gukenia nduga focus muno na gukenia andu we wiriganirwo na haria future yaku uramibangira na haria maica maku uramabangira hau niho mucio waku naho urokira tondu kindu kiria wendete kiria wona agiga guteithia kiria wona agiga gutirithio kuruini nikio urehaga hakuhi he handu hakinyaga actually miaka riu thaici Karangu nayo ni herete level ya riri no taru mundu na miaka 30 ri no bange agibanguraga no bange agibanguranagia itiguo no miaka riu na Karangu ti awika guesswork ageria gwika guesswork ata miaka ingi 5 miaka ingi 10 ni akarikia mundu utaikarite wega ni akarikia mundu muhingicane mundu muturire ageria gwiciria muno thaici ndageke guesswork eke undu ukumuteithia na ni ndimwirire ndamwira saitani okire ndu amundu maigana maundu matatu kuiya guthukia na kuraga na ndakura saitani ndamba guthukia kana kuraga amba gwika atia na saitani gukuiya niguo agaguthukia ri amba gukuruta haria hega uraturite haria hega ciraniro-ini cia Ngai uraturite muthingi-ini uria mwega urakite maundu maku hau niho saitani amba gukweheria akweheria hau riu ni ahotaga guthi guthondeka kahora to ni amenya riu ona Ngai hau ri ona Ngai ni amunete ki ona Ngai ni amunete freedom tondu he andu Ngai akinyaga nake no Ngai agicira na manake hoto ona no ngi nduika no kwa Ngai ona ngama ni ari hoto ciake nduika no uguo ona kwa Ngai ngama ni ari hoto ciake cia gukonyarira uguo no wega muno
withuthurie ndugakorwo nĩ kũiywo ũraiywo nĩguo ngomathi akũrutĩra kawĩra ga gũkũnyaria na gũthũkĩria mũtũrĩre. ona gacungwa nako kere kiugo rĩu ngũkera atĩa Ngai mũthĩ mũndindĩkire nĩ niĩ njikaga ciaca niĩ ndikaga maũndũ maya ona gacungwa ndĩ nako nĩgabatarĩte kwĩrwo kiugo to gakĩrĩho niĩ ũrĩa ingĩkera no ndĩkerire maandĩko maigaga kĩrĩa mũndũ wathe ahandaga nĩkĩo akagetha. Maũndũ marĩa mothe ũgwĩka mega nĩ magakuma thutha karo, na maũndũ marĩa mothe ũgwĩka moru ũtongoretio nĩ ũhinga kana ũtongoretio nĩ wara, maũndũ macio nĩ magakuma thutha. Na ũndũ ũrĩa ũtangĩenda gwĩkwo kana kaũndũ karĩa ũtangĩenda mwana waku akagera, ndũkanende gũkagereria mũndũ ũngĩ. He kaũndũ njĩraga andũ arĩa tũciarĩte twĩna ciana, he kaũndũ ũngĩka thaa ici Ngai akũhingĩre ritho no ndanakeheria wĩ muoyo kana wĩ mbĩrĩra-inĩ, ciana ciaku igatũra ciũrũraga, ciana ciaku igatũra iria gathĩna nĩ tondũ wa kaũndũ wekire hĩndĩ ĩrĩa igo yarĩ igũrũ, hĩndĩ ĩrĩa hinya wa icoka warĩ igũrũ mũno, na hĩndĩ ĩrĩa weiguaga wĩ mĩaka ya prime. So nĩ wega mũno wĩthuthurie kana maũndũ marĩa ũgũkorwo ũgĩka no wende mwana waku nake akameka. Ũguo noguo ingĩmwĩra, no niĩ ndikwenda gũtua cira, ndikwenda gũtua cira, na niĩ gũtirĩ mũndũ ũthũire na gũtirĩ mũndũ rahũra. Na niĩ njikaga siasa, nĩ mũĩ ũguo andũ aitũ eroreri aitũ, niĩ njikaga maũndũ ma siasa. Andũ aya nĩo mandindĩkĩria indo-inĩ ici, niĩ njikaga maũndũ ma siasa. Ũguo mũtikangue na ũru, angĩkorwo handũ ndagweta ha gũtema ũmenye niĩ ndĩ kijana msafi wa gwĩka siasa. Akorwo ndĩka kaũndũ ga gũkenia Ngai njega, no mũkĩndekere tondũ hihi rĩngĩ kũrĩ andũ mekuga niĩ nyamenya nĩ itheria cia siasa gatiga na maũndũ mangĩ. Niĩ maũndũ macio mothe niĩ mũmenye niĩ maũndũ marĩa njikaga, no tondũ tũkĩrĩ andũ rĩ na no tũikarĩte thĩ ĩno rĩ, athuri aya manjũririe kĩũria ta mũthuri, tondũ na mona tũgĩtheka nao na twĩka maũndũ marĩa mothe twĩkaga nĩ mahete gĩtĩo, tondũ I think in terms of maũndũ ma family ndĩkĩrĩ senior kũmakĩra, no makĩnjĩraga hihi rĩngĩ he kaũndũ ũĩ tũtoĩ no wega ũtwĩre. Na rĩu no wega gũkĩarĩria andũ tondũ no gũkiugĩte ona Karangũ ndona mĩaka yake yakĩhingo na mĩaka yakwa nĩ ĩratwarana. Ũguo no ndĩmwĩre kaũndũ nake hihi rĩngĩ no akĩnjĩre kaũndũ, na niĩ ndithũire Karangũ kwenda mwana ta ndĩngona kaũndũ personal, niĩ ndithũire Karangũ twĩtanagĩria ũhoro wake wa siasa. Oka kũhĩngĩca andũ aitũ na niĩ ngaimĩra ngamwĩra hĩndĩ gũtikũgera hau. Na siasa mũngĩhĩtanĩria ti kuga mwena ũthũ, na nĩkĩo mũigua hĩndĩ atarĩ siasa irĩ maũndũ make nĩ njugaga ngĩaria. Koguo mheshimiwa, thank you very much. Na no wega njuge atĩrĩrĩ, by the way, actually with a lot of humility, andũ arĩa marageria gũtwarithia kĩrĩa marageria gũtwarithia hashtag ya reject Karangũ na rejectaga brother ambassador ciake, no wega ndĩmere atĩrĩrĩ, mũndũ ndahũragwo mũno rĩrĩa thĩ, na maũndũ marĩa mamũkorete rĩ nĩ maũndũ hihi rĩngĩ ma mĩciĩ, hatirĩ handũ marokania na ũhoro wake wa wĩra. Ũguo me kũndũ guothe. Ũguo niĩ no ndĩmũthaithe tu gĩthaiga tu tafadhali harĩa ũrĩ mwĩna kĩoi, tafadhali atangĩkorwo hihi he kaũndũ kangĩ ũkoragwo nako na Karangũ, kaũndũ personal tũtiũĩ rĩ, tafadhali tũtigakinya hau hakuga reject. Rekei mũthuri ũcio angĩkorwo nĩ mwendete ciana cia Tiriza, rekei mũthuri ũcio harĩa arutaga wĩra thiĩ na mbere na kũruta wĩra, nĩguo twana tũu twa Tiriza rĩ agĩtũrĩhĩre gĩthomo. Tũtigakinya andũ aitũ, rekei tũrĩane no tutikaninane, twambia kuga reject rĩu nĩ twambia kũninana. Rĩu ndaiga hau tu o ta mũndũ genuine, na ndaiga hau o ta mũndũ tu wa wendi mwega nĩ ũndũ wa kũiga thayũ. Ningĩ nyũmba ĩno itũ rĩ no wega tũgakĩrora maũndũ mamwe. Na mheshimiwa, tũgũcokerie ngatho mũno. In fact cio ũmũthĩ tũtiuma twarie maũndũ macio, onako hatinagia mũndũ wathomanio kohe mũndũ wathoma. Niĩ ndathoma mũno, ndathoma maũndũ-inĩ maingĩ mũno, na ndamenya atĩ ona ihinda rĩgeka atĩ okorwo he kĩndũ itangĩenda hakuhĩ nani nĩ atumia erĩ ona kaba atatũ. Rĩu nĩguo gĩkoraga cokia atatũ thiri nĩ gũcoka harĩa manyua-inĩ, thiri nĩ gũcoka manyua-inĩ, nona harĩa manyua hau nĩho ũhoro ũrĩ. Kĩndũ gĩa bata niĩ ona ndathoma rĩ, anga family nĩ kĩndũ gĩa bata mũno, na angĩkorwo wĩna family yaku nĩ wega ũmĩrore wega, tondũ ĩyo nĩyo ũkarigĩrĩria nayo, na nĩ wega kũrĩa na nĩ wega kũrĩa ũrathiĩ wambe wĩyũrie ũcio ũrathiĩ kũrĩa rĩ atariĩ atĩa, rĩrĩa ũgakũra ũkorwo ndũrĩ ona kĩrĩ nĩ akarũgama nawe. Ndĩmwĩre kaũndũ tũkĩrĩkĩrĩria, twĩre mũthenya ũrĩa Uhuru wa Kenyatta athiaga kũheana mũthĩgi na mũthenya ũrĩa amũkagĩra William Ruto kũrĩa State House, a day before the swearing in rĩ marĩ nao Uhuru mai
mutumia wake marĩ na mũtumia wake muthenya ũrĩa athiaga kũneana mũthĩgi Kasarani rĩ arĩ na mũtumia wake na ciana ciake no before muthenya ũcio ĩ gwa kahinda ta ka mĩaka 10 andũ aitũ rĩ Uhuru arabuatagwo nĩ andũ aigana aingĩ mũno Uhuru angĩokire haha hamba gũkandũtagana rĩmwe mbere na andũ angĩ ta 200 moke nake ha kahinda ka mĩaka 10 Uhuru aratũra na andũ ta 500 kana andũ ta 200 every day kũrĩa guothe athi mamũrũmĩrĩire matiamũrũmagĩrĩra nĩ tondũ wa kũmwenda matiamũrũgamĩrĩra tondũ mena bata nake mamũrũmagĩrĩra nĩ tondũ wa he kĩndũ akuĩte gĩtagwo power na mũthenya ũrĩa akĩheanire harĩa Kasarani rĩ andũ arĩa maumũthura no gũthiĩ mathire tondũ kĩrĩa kĩratũma mamũbuate rĩ nĩ kĩehera atigirwo tu na mũtumia wake na ciana ciake ũguo he hĩndĩ ĩgakinya ngwenda gwĩkĩra mũkonde ciugo ciaku he hĩndĩ ĩgakinya mũtumia waku na ciana ciaku nĩo magatigwo nawe harĩa karumu-inĩ ka mũico kĩũria nĩ rĩrĩ mangĩgokorwo matarĩ ho rĩ ũgakorwo nao we koguo kĩu nĩ kĩũria tũtakwenda nginya anja we wĩcokie ndundu wĩũrie ciũria icio ciothe na nĩ njũĩ show ĩno itũ tugaga to maũndũ ma bũrũri by the way na ona maũndũ ma kĩmũciĩ by the way he mũndũ ũgũthoma kaũndũ kamwe kana maũndũ ma bata mũno kwanja na nĩ maũndũ ma bata mũndũ no assume hau ta wone tarĩ kaũndũ kanini no he mũndũ ũgũthoma kaũndũ he mũndũ tokorwo arabangĩte gũte family yake tokorwo he mũndũ nginya wateire family yake no out of this show yagũkorwo agĩthetha family yake na magĩcokanwo na maũndũ ta macio na ngũcokerie ngatho mheshimiwa nĩ tondũ nginya rĩrĩa twakĩrĩte topic ĩyo ndũnauga ndũkwaria he mwanito error itũ ndanyitwo off guard ndahũrĩirio ciũria haha niĩ ngũkĩte gwĩka siasa twĩna maũndũ maingĩ tũbatie kwaria ũmũthĩ ona show iki introduce tuma twarie maũndũ ma siasa na mũndũ tuma twarie maũndũ ma siasa rĩu ndiramenya nĩ roho rĩkũ atonya andũ aya ũguo ndũĩ ona mũndũ agĩka siasa ndũĩ nĩinũkaga mũciĩ ũguo na maũndũ ma mũciĩ ona nĩmo ma bata makĩria nginya gũkĩra siasa no rĩu ũndũ tũgwĩka rĩ andũ aya nĩtũkũmanengera karĩko mũthenya wa rũciũ rĩ nĩtwagĩrĩirwo rĩu tũke nĩguo tũke rĩu twarie maũndũ ma bũrũri koguo rũciũ haha we ũrerorera nĩtũgakorwo na show itũ ya kawaida ya siasa tũkĩrore bũrũri harĩa ũgĩkinyĩte tũrakĩigua gũkĩrĩ na maũndũ maingĩ mũno maragĩthiĩ na mbere tũrakĩigua nginya ũhoro wĩgiĩ ndiũ prime minister anga ndiũ anga maũndũ ndiũ ma George Koimbũri nĩ manyitirwo Kizza Besigye arorire gũkua nĩ ũndũ wanyitĩirwo Kenya nĩ abitĩrĩirwo nĩ thirikari ya Kenya Sudan nawe rauga atĩ Kenya nĩ matuĩkĩte mabetire ya declaration cirekĩrwo gũkũ Kenya yani Kenya ĩtuĩkĩte ĩna maũndũ maingĩ mũno na maũndũ maya mothe rĩ tũgakĩmaria show-inĩ ĩrĩa tũgagĩkorwo tũgĩgĩka next na koguo mũthenya wa ũmũthĩ tũgũgĩkorwo tũgĩkinyia hau na ngũririkanie harĩa ũrerorera nĩho tuga uga subscribe harĩa ũrerorera angĩkorwo he kĩndũ ũrenda gũ support hau nĩho tuga ũgagĩkorwo ũgĩ support hau na harĩa ũrerorera nĩho gũkoragwo kĩũria na wakĩũria kĩũria hau na ithuĩ tũgagĩkorwo tũgĩkĩamũkĩra na tũgagĩcokia na ndĩmũcokerie ngatho andũ a kũrĩa kũndũ kũĩkaine ta Gulf tũmũgeithie mũno andũ a kũrĩa US andũ a Maryland kũu othe mabũrũri macio mothe na kũndũ kũĩkaine ta Spain tageithia Sheikh Justin ndĩrona agĩcokia bena Lydia Thũmbi yes Sheikh Justin na Lydia Thũmbi nĩ ndamũgeithia rĩa mbere rĩa kerĩ rĩa gatatũ ndamũgeithia maita 10 tondũ by the way nĩ tatũkirĩte tũtimũgeithagia maita Sheikh Justin nginya ngore nginya inbox akĩnjĩra nĩkĩ thikũ ici watigire kũngeithia Sheikh Justin na Lydia Thũmbi nĩ mageithia maita 20 nĩ ndamugeithia maita maingĩ mũno nĩ ndarikaba maita macio mangĩ na David Kahũra andũ ta andũ nĩ aingĩ ma hena mũtumia wa Njeri ndĩmũgeithie mũno Njeri Kĩrema he mũtumia wa Njeri ndĩmũgeithie mũno wa kũrĩa Teto na ndikũmũgweta rĩtwa wa kũrĩa Teto Nyĩrĩ mũtumia wĩho tũroragĩra mũno na anjĩra ndĩmũgeithie na anjĩra tondũ bũrũri-inĩ wanyu rĩ nĩ mũreka wega gwĩka ũguo na aranja rĩu inyuĩ nĩ inyuĩ mwĩhoko wa bũrũri tondũ nĩ inyuĩ andũ arĩa ethĩ mwĩkuo ndagũnda gũkinya ngeithi icio na njuge tafadhali ũrĩa harĩ ũrĩ ũgatũhoyagĩra mũno mũno nĩ twendaga mahoya manyu mũno tondũ mamwe wa maũndũ marĩa tũgĩkaga haha ũguo ona inyuĩ nĩ mũkĩũĩ bũrũri ũrĩa tũkĩrĩ koguo nĩ tũhitanjigi mahoya mũno mũgatũhoera ithuĩ mũkahoera mheshimiwa nĩguo tũgĩthiĩ na mbere gũgĩkorwo tũkĩmũrehera show ĩno twaugire ĩgathira rĩ rĩrĩa thĩ ĩno ĩgakũnjwo na kuma kwa Kikuyu Star TV niĩ ndikĩrĩ na maũndũ maingĩ ma kuongerera reke tũcemanie show-inĩ ĩyo ĩngĩ yes na niĩ ndingĩrigana na mũndũ ũĩkaine ta mũmbi wa Wachira na ũcio ndarĩaga gũcomment mũndũ ũĩkaine ta Virginia Makũmi acio othe mũmbi wa Wachira Kirio Pass njĩra nĩendete mheshimiwa mũno Mother's Heart Pauline Balo ona akendaga gũcomment Kathĩnji etagwo Catherine Gĩthĩnji kana na gũkũ
YouTube nyonaga gĩta Kathi Dusk ona ũcio nĩ akwe supporter witũ mũno ũcio nĩ agũra nginya data Mũhia Joseph acio the Ruth Kimani Wanjikũ Ngure Geoffrey Mbogo Waihũra Francis Kamau James Wainaina Nahashon Maina Elizabeth Njoroge inyuothe ndingĩhota kũnina marĩtwa manyu mothe nginya James Kamethu inyuothe ndĩmwĩre nĩ ngatho cia mwanya mũno hĩ Njeri Kĩrema ndũkũriganĩra ngũkũgwetete maita maingĩ mũno Njeri Kĩrema nawe ũgeithĩke kũrĩa guothe ũrĩ na nĩ ngatho cia mwanya nĩ inyuothe mwĩroragĩra na tũtũme pole citũ kũrĩ Njeri Kĩrema nĩ arakorirwo kĩ one of her family members tũgagĩtũma pole citũ na Ngai akũhe thayũ na ũmĩrĩria ararĩ anjĩraga arĩ mwarimũ koguo akĩgwa na nduthi barabara ya Gacoco na kũrĩa tũrarĩ koguo pole citũ mũciamũkĩre na nĩ araugĩte nĩ agũcera gũkũ bũrũri na cera no nginya tũkamũrehe show-inĩ ageithia andũ Njeri Kĩrema rĩu nginya matarĩ mamona haha no nginya makamona no nginya agoka haha show-inĩ na nĩ atuĩkĩte very popular thĩinĩ wa show ĩno Njeri Kĩrema nĩ atuĩkĩte very popular thĩinĩ wa show ĩno na mathiko macio rĩ tondũ ndarĩ gũkũ nĩ tũgathiĩ niĩ hakwa personally ngathiĩ kũmũrepresent nĩ ngatho cia mwanya mũno na ndirĩ na ũndũ ũngĩ wa kuga mũhecimu na ndũraheana namba ũkũnengerana namba nĩgetha ndambũre andũ atuma na no maririkania rĩrĩ wĩna channel wĩna channel ũmanengere ũmere kũrĩa guothe mangĩkũguna no mere nginya mũndũ ũngĩbatara mataro ma kĩhiko rĩ ahũre by the way tũtingĩaga gũgĩteithania angĩkorwo wĩna kaũndũ garakũhinyĩria kĩmeciria bado still kegiĩ maũndũ macio twakorwo tũkĩaria ka mĩciĩ tũtirigĩtwo mũno nĩ maũndũ macio tondũ Ngai nĩ agĩtũhete knowledge na no tũkĩendaga kũmĩshare for free namba yakwa nĩ 0706 227 959 na nĩ yandĩkagwo nĩ Kikusta na Chuma Moto harĩa Magapin nĩ ũkũmĩona hau ũguo na otogo DPP ajira by the way ndĩna channel njerũ ĩretwo Kijana Msafi ya YouTube andũ othe maingĩra hau subscribe na kuma ũmũthĩ actually DPP nĩ marĩmũririkanagia daily yes werorera show ĩno ũgathiĩ gwa page ya Kijana Msafi ũgasubscribe na ũgashare page ĩyo tondũ tũrorete hĩndĩ ya siasa cia mahenya na nĩ tũgũikara tũgĩkaga update now and then nikio twĩna channel ĩyo iretwo Kijana Msafi Kijana Msafi only Kijana Msafi only ya mũndũ asachi araona Kijana Msafi interior design ĩyo nĩ Kijana Msafi nĩguo tũkorwo tũkĩka updates nĩ tũrĩ pina link ya channel ĩyo hau nĩ rĩ pina gwa hau ũguo nĩguo tũkorwo tũgĩthondeka nyamũ ĩyo na ndĩmwĩre Ngai amwende na Ngai akĩmũikarie Ngai amũtũrie nĩ tũmwendete mũno nĩkĩo tũkaha tũgakĩaranĩria na inyuĩ na ciũria mũgatwandĩka thĩinĩ wa comment section nĩ tũthomaga by the way na tũgakĩona ũrĩa mũraiga nĩguo tũtigakorwo tũgĩthiĩ gathabarĩ tũraika so nĩ tũmwendete mũno Ngai wa mũrathime o kũrĩa mũrĩ na mũroremia gũkumia yeni na niĩ ndĩmwĩre nĩ thengiũ mũno nĩ tuma na mũndũ kĩene ta Jeffasy kuma kwa Mũrori TV nĩ tuma na DJ Sonien nĩ tuma na mũndũ kĩene ta Victoria Waititu nĩ tuma na mũndũ kĩene ta Triple M kuma gwa Gĩkeno TV nĩ tuma na mũndũ kĩene ta Gĩikaro na Wambui kuma gwa Gĩikaro na Wambui Media nĩ tuma na mũndũ kĩene ta DPP kuma kwa Kikusta TV nĩ tuma na mũndũ kĩene ta Jane Jane kuma kwa Njane TV nĩ tuma na mũndũ kĩene ta Mombis TV kana Mombi wa Wachira nĩ tuma na Karanja wa Gatwa na nĩ handũ-inĩ ha Chuma Moto TV Ngai mũrathime mũno nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ tuonane tuonaneni andũ a nyũmba andũ a mũciĩ Juma kĩrĩa rĩ nĩ marenga kĩrĩa rĩ mũndũ gwĩtwo kana gũtondũ akĩona ata mũkoragwo na mwaki nake rĩ he mũndũ ũngĩ ugĩte ũguo andũ matige kuga